twereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Ũgocithagia Ngai na kĩ we? Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi Ngai mambatĩte matwarairie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kanitha gĩa kwĩhokeka yerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Menyerera ũyũ wakwaria, tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩgacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ Nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũyũ, tũrie Ngai rũtha, etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, atwarane hamwe na ithuĩ ũrutani-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũrathiĩ na mbere kuma mũthenya wa ira nginya rĩu ndagĩka-inĩ ĩno, na nginya harĩa Ngai witũ egũtwĩhokera gũkorwo tũkĩũkinyia, nĩ tondũ tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ waku na nĩwe ũciheanaga. We nĩwe ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka andũ aku, nĩwe ũringaringaga andũ aku ũkamarahũra na ũkamerekeria kũrĩa ũkwenda merekere. Nĩwe ũkunũraga matũ ma andũ aku, ũkareka maigue maũndũ marĩa ũrenda maigue, ũkareka mataũkwo nĩ maũndũ marĩa ũrenda mataũkwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we ndwaragia na iroto kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwaragia na cioneki kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Waragia na cioneki na iroto kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta. Ũthĩnjĩri waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ruo nĩ tondũ waharũrũkirio gũkũ thĩ nĩgetha ũke ũgiane na mũcukani na ũgĩtorania. Arĩa wathurire na arĩa watigĩire ũtungata ũyũ mwathani no wamerire na ũkĩmera wamarekia gĩthaka kũrĩ njũi ndĩani. No nĩ kũrĩ ruo kũrĩ njũi ici ndĩani tondũ ingĩ nĩ nyamũ cia magũrũ merĩ itari andũ arĩa mathiaga na magũrũ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ndũrĩ wacenjia o na kana ũkagarũrũka. Nĩ tondũ ndũrĩ wokĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha o na gĩtĩ gĩa ũthingu ndũrĩ wokĩrĩria. Eheria ũhinga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, eheria roho mũũru thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, eheria mbara ciothe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ũka nĩgetha wĩgocithie na wĩyonanie. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩa wĩharĩirie gũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa ũkũrekereria na wĩkĩre rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Nĩ ngũwaria itegwĩtigĩra na nĩ ngũwaria nĩgetha mũndũ wa kũigua aigue. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa moharĩrĩirie nĩ nginya kĩngĩkinyanĩra na nĩ nginya ũngĩtigĩra nĩ kĩagacĩra. Watigĩrĩire Musa ona aciarwo hĩndĩ ya thĩna nĩ akũrire na akĩgimara. Watigĩrĩire ona aciarwo hĩndĩ ya gĩkuũ nĩ wamũhonokirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Andũ aku matikuaga na hiũ cia njora ũtarekereirie. Andũ aku matiũragagwo nĩ maĩ ũtarekereirie. Tondũ korwo Musa arĩ wa kũninwo nĩ maĩ nĩ angĩaninĩirwo iria-inĩ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa wamũhonokirie. Nĩ tondũ we nĩwe wamũthurĩte na ũkamwamũra. Ũguo mathĩna marĩa tũngĩgerera thĩinĩ wamo na mbara iria tũngĩgerera thĩinĩ wacio itiĩgiria. Tũrute wĩra ũrĩa wĩ waku na tumĩre tũkinye harĩa ũrenda. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndahoya gũtherio nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita na moko maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ moĩ kũhurunja. Moko maku Jehova Jire nĩ moĩ kũharagania. Na maya moko no moĩ gũtira wega. Maya moko no moĩ gũcokanĩrĩria. Jehova mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngwenda gũteithio nĩ roho waku mũtheru. Nĩ ngwenda gũtwarana na roho waku mũtheru. Tondũ thĩ ĩno tũrĩ ndĩendete kiugo gĩaku, thĩ ĩno tũrĩ ndĩendete mũgambo waku, nĩ tondũ nĩ thĩ ya kũrĩa na kũnyua. Paulo akĩaria na akiuga nĩ agĩtagĩrwo hinya nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ. Arĩa maratũgĩtĩra hinya ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani no arĩa metanĩtio nawe, na no arĩa maratua nĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ tondũ nĩo maingĩrĩte magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Nĩo magarũrũkĩte magatuĩka ta nyamũ ndĩani. No rĩtwa rĩaku Jehova Jire rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Ndatheria meciria make ona ngoro yake. Ndatheria ngoro cia andũ aku na ndahoya kũhotanĩrwo kwa andũ aku. Nĩ kũrĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno, nĩ kũrĩ magereire magongona-inĩ maritũ mũno, nĩ kũrĩ marutĩirwo magongona mĩciĩ yao nĩ athuri ao na angĩ nĩ atumia ao, ona ciana nĩ igerithĩirio mwaki-inĩ. No Ngai wa igũrũ, nĩ ngũkũhoya hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mathikĩrĩirie na arĩa maraigua na arĩa magereire maũndũ-inĩ macio, reke mamenye nĩ magongona ma caitani marutĩirwo, reke mamenye nĩ magongona ma ndaimono marutĩirwo, reke mamenye nĩ magongona ma mahaki ma njino ma gũthĩnjĩra ndaimono marutĩirwo. No nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, tondũ andũ aya mangĩkũgarũrũkĩra ta ũrĩa Daudi arakũgarũrũkĩire. Nĩ tũrathomire mũthenya wa ira na tũraigua nĩ arahehenjekire ngoro-inĩ yake na arakaya mũno, aroiga nĩ kwĩhia ehĩtie na nĩ ekĩte ũndũ wa ũrimũ na wa ũkĩgu. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, tondũ ndũnaga kũigua gũkaya na gũthaithana kwa Daudi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya macoka njĩra-inĩ ciaku macokie Ngai kĩgongona kĩa ma moka kũrĩ we mamũkĩre. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũhiũ rũrĩa ũrutĩte nĩ tondũ wa marakara maku. Reke andũ aya mambe maigue mũgambo waku na maũnyite, maga kũgarũrũka ũka nĩgetha ũcirithie o mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte. Na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na gĩkeno gitũ. Mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Mwathani, nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, nĩ twetereire ũrutani waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũka nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Roho wothe ũngiuma kusimu, mĩguĩ yothe ĩngiuma yerekeirio na kũrĩ ithuĩ, Thaburi yugĩte mĩguĩ ndĩkage gũikio nĩ ĩikio, no ĩgĩkinya kũrĩ ithuĩ yũke ĩtũrumbanĩte ĩtarĩ na mĩthia mĩũgĩ, ũguo ndĩngĩtũtihia na ndĩngĩtũgera ngero. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We nĩwe ũrutaga ciana citũ ndathano kũringana na ibuku rĩa Thaburi 44. Ũguo nĩwe ũrutaga ciana citũ mũrũĩre wa mbara. Ũka nĩgetha werũhie hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ũka nĩgetha werũhie hinya meciria-inĩ maitũ. Ndahoya roho wa ũũgĩ mahinda maya mogwati, ndahoya roho wa ũmenyo mahinda maya mogwati. Ngai kĩgongona kĩa ma, ona ingĩaga gũkinyanĩria ithimi ta Suleimani, ona ingĩaga gũkinyanĩria ũruti wa magongona ta Suleimani, ndetia roho wa ũũgĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ndetia roho wa ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrekagĩrĩria na nĩ ũheanaga, ndaregana na roho wothe wa ũrimũ, ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩarĩria andũ aku na ngĩarĩria kanitha waku mahinda maya ma marigĩrĩrio, ngĩarĩria thamaki ona ngĩarĩria nene ona ngĩarĩria ciana cia ngenge na athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũgambo nĩ waku, reke ũkinyĩre ũrĩa ũkwenda ũkinyĩre. Kiugo nĩ gĩaku, reke Ngai kĩgongona kĩa marĩa megũtaũkwo nĩkĩo mataũkwo nĩkĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ ma kũhotana. Nĩ tũthomete wega, nĩ tũthiĩte wega na nĩ twatinda o wega, na nĩ nyonete Ngai arĩ wa mwena wakwa. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa twatinda nao kũrĩa njetha-inĩ, nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa maraiguire ndũmĩrĩri ĩno na manjetha mũno na moka mũno na twaria mũno, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nginya ona wa arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ nĩ Ngai ũũheanaga na nĩ Ngai ũũrekagĩrĩria, na ndũngĩtigĩra kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩũrwo nĩ hinya kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩaga kuga ũrĩa Ngai arenda, kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Na ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Tondũ ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, favor ya andũ nĩ ĩthiraga, no favor ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩthiraga. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia na gĩtithiraga mahinda marĩ mothe. Mwĩ karibu sana arĩa me mĩtambo-inĩ itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa tũrĩ nao studio Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũrathomete maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21. Na tũrambĩrĩria kamũraini ka mbere nĩ tondũ wa arĩa tũtararĩ nao ira, na tũraragia ũhoro wa magongona, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo makĩruta, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ athamaki aitũ arĩa tũrũthĩrĩirie mabatiĩ gũkorwo makĩruta. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya athamaki aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta magongona marĩkũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia Ngai wa igũrũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ciama nĩgetha mone kura, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ikundi itiganĩte, kana nĩ magongona ma Kalidei, kana nĩ magongona ma Ahumenayo, kana nĩ magongona ma Afarisai, kana nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega mwĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ wa Ngai, na nĩndĩramwĩrire magongona maya nĩ marĩte mĩciĩ makanina. Magongona maya mararutwo ma Kalidei nĩ marĩte mbũri cia andũ makanina, nĩ marĩte biacara cia andũ irorete kũhuka na gũthira, nĩ matũmĩte ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, na magatũma ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga ciana na athuri ao cianake na cia airĩtu, nĩ tondũ nĩ magongona me thithi mararutwo na nĩ magongona me ruo mararutwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Jesu Kristo akĩaria thĩinĩ wa Isaia 61, mahinda marĩa aingĩrire hekarũ rita rĩa mbere, akiuga roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni arĩa ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa manyarirĩtwo ndĩmere nĩ manyamarũrĩtwo. Na agĩthiĩ na mbere akiuga nĩgetha amenyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai, na akĩmera ũhoro wa mwaka wa Ngai kũmamenyithia. Andũ nĩ manaruta magongona ithenya-inĩ rĩa mũhu, andũ nĩ manaruta magongona matiganĩte, no rĩrĩa Afarisai na Asadukai maiguire ũhoro ũcio, we akiuga na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene nĩoka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu. No akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkĩhingia tiga Mesia, nawe Mesia ũcio nĩwe ũrũgamĩte mbere yanyu, ũyũ mũthikĩrĩirie akiuga roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩake, nĩgetha ahunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Afarisai makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria kwambũrũrũka. Andĩki marũa makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria gwakanwo nĩ ngoro, tondũ moĩ no mabatiĩ gũkorwo makĩinamĩrĩrwo na makiumwo thutha. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, na nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ ona mageria kũmũnyita mamũikie kĩharũrũka-inĩ matiamũnyitire, tondũ nĩeĩtire Mesia na akiuga we nowe ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Kiugo nĩ maiguire na magĩkĩnyita, ona manyarara ũrĩa warĩtie mũgambo, wĩra wake nĩ arutire. Mũgambo ũrĩa ngwaria nĩ wa Ngai gũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũigue ũnyite ũnyarare kana ũwende, nĩ mũgambo wa Ngai ũigue na ũthikĩrĩrie. Waũnyarara thĩna wĩ gwaku mũciĩ ndũrĩ gwakwa, niĩ gwakwa ndĩna thayũ. Waũnyarara harĩa ndĩ hena gĩkeno nĩ ndĩhokete Ngai, nĩ tondũ mũgambo wa Ngai no nginya ũrũmĩrĩrwo na ũthikĩrĩrio na ugwo ũrĩa ũtariĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, tondũ tũtingĩhota kwaria mũgambo ũyũ Ngai atatũhotithĩtie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kamũra-inĩ ga 17, Jakubu akĩarĩria ariũ a ithe witũ arĩa matigĩtwo hamwe nake nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmera ũhoro ũyũ ũheanagĩrwo igũrũ, ũhoro ũyũ na ũrutani ũyũ mwĩnaguo ũheanĩirwo igũrũ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhukia kana kũũnina, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũthamia, tondũ kiugo kĩa Ngai ona kĩngĩhatĩrĩrio gĩtihatĩrĩrĩkaga, nĩkĩyonagĩra njĩra na gĩkeyethera njĩra na nĩgĩtigagĩrĩra nĩkĩoimĩra. Ũguo nĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, nĩ ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Tũkĩmenya ona mũndũ ũgwĩtwo Pilato nĩ arũgamirie Jesu mbere yake nĩgetha amũcirithie nĩ tondũ wa ũrutani wake, na nĩ tondũ wa kũhonia andũ aingĩ, nĩ tondũ wa kũringa ciama nyingĩ, kũringana na thitango iria Jesu athitangĩtwo nacio mbere ya mũthamaki ũgwĩtwo Pilato. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Pilato akĩũria Jesu kĩũria kĩmwe, akĩmũũria we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? No Jesu ndaigana kũmũcokeria. Akĩmũũria rĩngĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Ndaigana kũmũcokeria kana kũmwĩra ũndũ. No Pilato thutha wa gũturwo na gwakanwo nĩ marakara aririkana nĩ mũthamaki, na ũrĩa ũthitangĩtwo akarũgama mbere-inĩ yake ndaramũcokeria na ndaramwarĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩakanwo nĩ marakara mũno, no akĩũria Jesu, kaĩ ũtekwaria? Kaĩ ũtoĩ ndĩna hinya njuge wohorwo na ũrekio? Jesu akĩmenya Pilato ndarĩ na hinya, tondũ hinya ũrĩa arĩ naguo ahereirwo igũrũ kwa Jesu Kristo kũrĩa oimĩte. Akĩmwĩra ndũngĩrĩ na hinya Tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo na Pilato akĩheo hinya ũcio Jesu no oĩ nĩ gũka atokĩte mũhuro wa riũa. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkũigua kiugo kĩa Ngai na arũmĩrĩre mũgambo wa Ngai. Neke ũrĩa Ngai arenda na atwarane na Ngai ũyũ mũtheru na Ngai ũyũ mũtugi. Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ira nĩ tũraririe mũno na tũroiga Caitani nĩ kwĩhanda ehandire nĩgetha okĩrĩre Isiraeli. No kwĩhanda kwa ndaimono nĩgetha Isiraeli rĩũkĩrĩrwo, athire ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩhagaigia na agĩthũkia meciria ma mũthamaki. Mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho wa kwenda gũtara andũ, mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho mũũru wa kwenda kũmenya ũrĩa andũ maigana. Agĩta mũndũ wake wa hakuhĩ wetagwo Joabu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira. Neta Joabu agĩkĩmwĩra nĩ ekwenda mathiĩ magatare andũ marutĩtie itũũra rĩa Birisiba ona nginya Dani thĩinĩ. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai wa igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Joabu akĩigua ũndũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩria, no mũgambo wa mũthamaki umire nĩ woimire. Mũgambo wa mũthamaki aririe nĩ aririe. Akĩigua ngoro thĩinĩ ũndũ ũcio nĩ wamũhota, na kiugo kĩa mũthamaki nĩ kĩamũhota. Athiĩ gũtara andũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira. Nĩ kũrĩ kũndũ kwĩrĩ arũgĩrĩire na nĩ ngwenda ũndirikanie nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩrĩ arũgĩrĩire. Tondũ mĩhĩrĩga ĩyo ndĩarĩ ya gũtarwo kana gũtarĩka. Ngai witũ aratũtwarithia wega na tũrathiĩ tũrathoma tũraigua nginya kwĩ handũ harakinyire Daudi aremenya na aretaũkwo. Daudi amenya na etaũkwo arakaĩra Ngai wa igũrũ, no Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmwĩtĩka. Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmũthikĩrĩria. Daudi ndanaga kuona mũraika wa Ngai, ndanaga kuona mũraika wa Ngai arũgamĩte gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ ena rũhiũ rũcomore njora. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũmenye kana kũigua igongona rĩa Ngai kana igongona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ararutire nĩ rĩgũtũma mũraika ũyũ acokie rũhiũ njora, kana igongona rĩrĩa Daudi ararutire rĩrekire atĩa gatagatĩ-inĩ gake na mũraika na Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebusi, na nĩ maũndũ marĩkũ igongona rĩrĩ rĩrekire. Na nĩkĩo tũroigire nĩ tũkwaria ũhoro wa magongona na njĩra ya ũriku kana na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia nayo. Twahota gũkorwo tũgĩciria nĩ njĩra ya ũriku no tũkorwo tũrarĩte mũno, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa mũkeyona mũrĩ andũ ũgĩ na mũrĩ andũ kũrĩ mũgakorwo mwĩ kĩndũ hatarĩ maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩ wega kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũrĩa ũgũgĩkua we nĩguo ũgũgĩkua, na ũrĩa ũkũmenya nĩwe ũkũmenya, ũrĩa ũgũtaũkwo nĩwe ũgũtaũkwo, tondũ magongona maya nĩ maritũhĩire mĩciĩ itũ, magongona maya nĩ maritũhĩire ng'ongo iria marutagĩrwo, tondũ magongona marutagwo kũringana na ng'ongo. Mbũri ici irutagwo irutagwo kũringana na rũgongo rũna, na gĩrima ndũhananaga, nĩguo ndaigua Mũgĩkũyũ akiuga. Ũguo gĩrima wa kwanyu ũrĩa ũhana tiguo gĩrima wa kũrĩa kũngĩ ũhana, na tiguo wa gwitũ Gĩthũngũri ũhana. Gĩthũngũri niĩ ndirutĩte mbũri icio na ndikũruta, ũguo nĩ mũgũikara mwetangĩrĩire ciakwa na itikuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ matua mega na marũmu nduĩte ma kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ, na ndĩ Mũgĩkũyũ tondũ njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri kana Bishop John Gĩthire wa Nding'ũri. Ũguo ciarĩtwo nĩ ndũrĩrĩ, njiarĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ. Tũrakinyĩtie kiugo kĩa Ngai ha harĩa maũndũ ma matukũ ma tene 19 nĩho tũrakinyĩtie. Ngwĩciria nĩ ndakũhairaitĩra maũndũ mega ũrĩa Daudi athaithanire, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gadi atũmirwo, na nginya rĩu tũragĩkinya handũ nĩ hakinya hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi oimagare athiĩ akarutĩre Jehova Ngai igongona, na athiĩ akarie ũrĩa Ngai arenda na ageke ũrĩa Ngai arenda. Ngai amũrathime. Na nĩ ndamũria kĩũria mũnjokerie, nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩno ĩrĩ ĩtatarirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joabu kuma rĩrĩa merirwo nĩ mũthamaki Daudi mathiĩ magatarane, tondũ erirwo athiĩ agatarane na akĩrwo athiĩ arute arute igongona, I mean, na akĩrwo athiĩ arutie Birisiba akinyie nginya Dani, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. No nĩ tũkũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Joabu arũgĩrĩre mũhĩrĩga ũyũ, mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ, na nĩgetha tũmenye amĩrũgĩrĩire nĩkĩ, na arĩ na hinda na njenda ĩrĩkũ. Ihinda no rĩgũkinya na ũhoro ũcio no tũkũũgweta. Na nĩ wega mahinda marĩa tũrathoma ũgathiaga ũgĩkĩraga star, nĩgetha rĩrĩa tũrĩũka ningĩ ũrutani-inĩ ũngĩ tũkĩrutana ũhoro wa Joabu, tũgathiĩ thĩinĩ mũno tũkaigua wĩra ũrĩa arutire, tũkahĩtũkĩra handũ ta haha tũkoiga nĩ aregire gwĩka ũndũ mũna, na aregire gwĩka ũndũ mũna nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, nawe ũgathiĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai kahora kahora, Na ndũkanakĩgũmĩre, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũhĩgĩrĩra ũthamaki-inĩ ũyũ atohĩgĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩaria Ngai witũ ataheanĩte akĩarie, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhĩga gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrutana ũrutani atateithĩtio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. So rĩu nĩ tũkũingĩra kamũra-inĩ ka 19, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha ũhoro ũcio tũũigue na tũũnyite. Na kiumia gĩkĩ tũgũthoma maũndũ mahanĩte ta maringanĩte, tondũ tũgũkorwo tũkĩrutana o ũhoro wa magongona marĩa Ngai witũ arenda tũmenye ũhoro wamo, nĩgetha tuohorwo cioho-inĩ iria cianatuoha, tuohorwo ikundo iria tuohetwo nĩ ndaimono, tondũ nĩ kũrĩ andũ mokĩrĩte makohĩgĩrĩra maũndũ-inĩ, makamenya nĩ mũingĩhĩtie mbeca, nĩ mũingĩhĩtie mbũri, nĩ mũingĩhĩtie ng'ombe, makamenya nĩ mekũmũigĩra makũmbĩ-inĩ mao. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ mekũhinga biacara ciao nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Nĩ kũrĩ andũ mĩciĩ yao ĩgũthira nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Nĩ kũrĩ andũ mekwendia indo ciao, mĩgũnda yao na nyũmba ciao nĩ tondũ wa magongona marĩa marerwo marute. Nĩ kũrĩ mahenagio ũhoro-inĩ atĩ wa gũkunũrwo matuĩke ago. Gũtirĩ na thĩna kunũrwo ũtuĩke mũndũ mũgo, no nawe wambe ũrore mbeca iria ũitangĩte na indo iria ũrutĩte. Na icio mũrutaga nĩ ngiri magana na mamirioni ma mbeca, no kanitha-inĩ ndetia ngiri nĩ thĩna, rũkoragwo arĩ rũgano. Kwago na aragũri gũgĩkunũranwo nĩkuo gũtarĩ thĩna gũtwara ngiri magana, tondũ andũ matirĩ ruo na wĩra wa Jesu Kristo, na andũ matirĩ ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko matwĩraga, nĩ ngwamba gũthoma maandĩko macio nĩgetha ũnyite, thĩinĩ wa Amosi 6, na ngwĩciria nĩho ũhoro ũcio rĩ. Thĩinĩ wa Amosi 6, wambe ũthome na niĩ nĩgetha tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ rĩrĩa. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na nĩ ũgũthikĩrĩria: Mũtino kaĩ nĩ arĩa maikaraga meyaraganĩtie kũu Sayuni, ona arĩa maikaraga megangarĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Samaria, o acio mena igweta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu rwĩ mbere ya iria ingĩ, o acio a mbarĩ ya Isiraeli mangagĩra. Mwathani arogocwo. Atĩ mũtino nĩ arĩa maraikara megangarĩte ta gũtarĩ thĩna. Mũtino nĩ arĩa maraikara meyaraganĩtie o kũu Sayuni, no nĩ kũrĩ na thĩna. Na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũrathime na nĩ rũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na ũũgĩ-inĩ wa gũtunyana mbeca, nĩ rũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũtunya andũ indo ciao. Ũguo nĩ mũgũtunywo biacara cianyu nĩ magongona maya, nĩ mũgũtunywo indo cianyu ithire nĩ magongona maya, na gwakinyanĩra nĩ ũhĩtũkĩire hau, no tũgũkĩaria na thimũ na tũkĩmenye ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta hĩtũkai mũkinye Karine mũkeyonere kuo, ningĩ mume kũu mũthiĩ Hamathu, itũũra rĩu inene, thutha mũcoke mũikũrũke mũkinye Gathu kwa Afilisti. Anga inyuĩ mũkĩrĩ ega gũkĩra mothamaki macio? Anga ndere ciamo ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu? Inyuĩ ti inyuĩ mwohĩgĩrĩire, na inyuĩ ti inyuĩ ega gũkĩra andũ arĩa Ngai athurĩte na akaamũra? Anga inyuĩ mũkĩrĩ ega? Anga matũũra macio mũthurĩte ma kũrutĩra magongona maya nĩ magĩrĩire gũkĩra matũũra maya maretwo Hatharu? Anga magongona maya mũrathondeka marutwo nĩ magĩrĩire gũkĩra matũũra maya maretwo Hamathu? Anga nĩ gũthiĩ mũthiĩte Karine mũkera andũ umai mwĩyonere, nĩgetha tũcokie njũĩ ici mũkaro na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire? Njũĩ ici gũcokia mũkaro nĩ kuga atĩa? Na rĩkorwo kiugo kĩa Ngai no gĩetherwo njĩra arĩkĩo, na rĩkorwo mũgambo wa Ngai no wetherwo njĩra arĩkuo, na gũkorwo rũĩ mũkaro no rũcokio kũrĩa igongona-inĩ cia Ngai. Twĩna makanitha maingĩ mũno matũrigicĩirie, no makanitha macio athuri amwe ao nĩ merigirwo, tondũ nĩ mekorire maingĩrĩte magongona-inĩ macio, nĩ mekorire metukanĩtie na magongona maya, na magathiĩ makeyaragania Sayuni na makoiga ao nĩo me hinya mũno, magathiĩ matũũra ma Karine na Hamathu na matũũra marĩa mangĩ, no nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya. Na andũ aya aruti a magongona maya makaga ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, tareke njoke hanini: anga ndere ciamo ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu? Ndere ici cia kũrĩa mũthiaga rĩ, anga ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu? Ndũkindĩrie gwaku mũciĩ na ũkindĩrie na Ngai waku, ũtigane na maũndũ marĩa makũrigicĩirie. O inyuĩ mwĩtuagĩra atĩ mũthenya wa ũũru ũraihĩrĩrie, na mũgatũma gĩcirĩro kĩa ũhinya gĩkuhĩrĩrie. Atĩ mũtũmaga mũthenya wa ũũru ũraihĩrĩrie, mũhoyaga ũraiharaihĩrĩrie. Nĩgetha mũkorwo mweka maũndũ ma gwĩkenia na mũkorwo mweka maũndũ marĩa mũcirĩire gwĩka. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ egũthara na nĩ kũrĩ andũ ekũnina, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ihinda rĩakinya rĩa Ngai kũninana nĩ ekũninana, ihinda rĩakinya rĩa Ngai kũragana nĩ ekũragana na ndekũigua thithi, nĩ tondũ Ngai agĩũka gũcokia riri wake kĩgongona-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ egũtheria. Na gũtheria kwa Ngai nĩ mwaki na ũbiriti, gũtheria kwa Ngai nĩ kĩguũ na ikuũ itarĩ gĩtigithĩrio. Andũ nĩ megũthikananga na mbĩrĩra nĩ ikũihũra, andũ nĩ megũthikananga na mocarĩ nĩ ikũihũra, cimba nĩ ikũiganĩrĩrwo hĩba na hĩba, tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwagarũrũkire rũgĩtuĩka ahoi a mĩhianano. Tene tuorotaga ndũrĩrĩ iria ingĩ na kabira iria ingĩ, no ihoi wa mĩhianano nĩ wagacĩrire mũno na ũgĩtongia andũ mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ndũru icio cia ng'ombe mũrehaĩra nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano na ũitangi wa thakame, Ngai witũ aromũruta thĩinĩ wacio, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ inyuĩ arĩa mũkomagĩra, nĩ inyuĩ arĩa makomagĩra marĩrĩ magemie na mĩguongo, magetambũrũkagia gĩtanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ici icaũ nĩcio mũrarĩa, mũkagũra matanda ma goro mũno, macuka mũkagũra maramacithania na gĩtanda, mũkegangara kũu tondũ nĩ muonete tũrimũ twa kũmũrutĩra magongona ma mbũri na ma ng'ombe. Mũkarĩa icaũ ciumĩte icegũ-inĩ, mũkarĩa mbũri ciumĩte icegũ-inĩ. No Ngai ũyũ nĩ aroka ũguo, mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, na mũndũ ũkorete hatĩka-inĩ ya kũruta magongona maya nĩ abatiĩ nĩ gwĩthara, tondũ ethara oke mũgambo-inĩ wa Ngai na oke kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ ekũmũthara na nĩ ekũmũhonokia, o ta ũguo arahonokirie mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Atĩ marĩrĩ manyu marĩa mũkomagĩra magemetio na mĩguongo, no nĩgetha ũrĩrĩ ũyũ ũgemio na mĩguongo, nĩgetha ũrĩrĩ ũyũ ũgũrĩrwo macuka ma goro, ririkana nĩ mũndũ wa nĩ nĩ mũthuri wa mũndũ ũhenetie, ũkamwĩra thiĩ akũrehere ndegwa ya 500,000, ũkamwĩra thiĩ akũrehere ndegwa ya mirioni, nĩgetha atigie hanini akunũrwo atuĩke mũndũ mũgo kana mũragũri. Gũtiramakania, ĩyo mĩguongo Ngai nĩ aroka kũmiunanga, itanda icio Ngai nĩ aroka gũciharagania. Kwĩ hĩndĩ mũkũgeria kũũria nũ wĩ nja nyume, no hinya wa Ngai wa igũrũ nĩ ũkuonekana, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Atĩ magetambũrũkagia ina itanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ ona icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ngwĩciria hau nĩ wanyita. Wakorwo wĩna gĩcaũ neanĩte, wakorwo wĩna maũndũ wĩkĩte, we nĩ ũgũkĩmenya. No kerwo atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria kamũrĩri ga gatano nĩho ngwendaga tũkinye. O arĩa mainaga nyĩmbo cia mwĩtigĩro cia kũnyihia mũthenya, nyĩmbo iria andũ aya mainaga nĩ nyĩmbo ciĩ thithi, nĩ nyĩmbo cia ũrathoni. Ũrutani ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ ũrutani ũhana wa iheti, ũrĩa Jesu Kristo oigire, mũtigathikagĩrĩrie ng'ano cia iheti, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩregete, ciugo cia ũrathoni. Ũguo andũ aya, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nyĩmbo iria mainaga nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro, ti nyĩmbo cia ibuku-inĩ rĩa Ngai, nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro, nyĩmbo cia secular, nyĩmbo cia maũndũ matiganĩte na maũndũ me thithi mũno. Na andũ aya makaina nyĩmbo icio, Ngai witũ arotũteithia mũno, na ikoragwo ci cia kũnyihia mũthenya. Metereire andũ marehe ng'ombe ciume icegũ-inĩ, metereire andũ marehe mbũri ciume icegũ-inĩ, metereire icaũ na metereire magongona manyu. Kũrĩ makageria gwetha ciringi kwao mĩciĩ maciage. Waririkana mbeca iria warutire, waririkana magongona marĩa warutire, ũkaigua ta ũngĩyũraga. Ngai witũ arogũteithia na agwĩke maũndũ mega. Atĩ o arĩa mainaga nyĩmbo cia mwĩtuĩro cia kũnyihia mũthenya, makĩinagia inanda cia mũgeto, na magetumithĩria inanda cia kũinaga nacio ta Daudi, ta Daudi, ũguo ti a Daudi, nĩ inanda maretumithĩria cia kũinaga nacio ta Daudi, na makoiga rwĩmbo rũrũ nĩ rwa gũtoria, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa rũgoci. Ona ithuĩ tũgocaga o Ngai. Atĩ niĩ rĩu ndatiĩ kwĩ introduce ngoiga ndĩ mũthuri mũkristiano, ĩhĩ ndĩ mũthuri mũgĩkũyũ mũkristiano, niĩ ndĩ mũkristiano, ndigũtukania culture thĩinĩ wa rĩa Jesu, na ndikũbatara kwenderio arĩ akwa nĩwe, nĩ niĩ ngwĩyenderia. Ndikũbatara gũtarĩrwo ciana ciakwa nĩwe cia ihĩĩ, reke ndĩciĩtarĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiremetwo na ũũgĩ wa Ngai witũ Ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko magathiĩ makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mainaga nyĩmbo icio ngwĩciria nĩ wakĩnyita ta Daudi, makoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria harĩa ngwendaga, arĩa manyuaga ndibei na citĩrĩra na makehakaga maguta mega mũno, no rĩrĩ matingĩigua ruo nĩ ũndũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ona thoni matirĩ na matingĩigua ruo nĩ ũndũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra na arotwĩka maũndũ mega. Ngwĩciria rĩu tũrorete kũingĩra maandĩko-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21, harĩa kamũraini ka 19 ĩyo Amosi yuma o ya kũhĩtũkĩra, nĩgetha kiugo kĩu gĩkĩrwo hinya, tondũ maandĩko nĩ maingĩ marĩa makĩarĩtie maũndũ macio. Nake Daudi agĩcoka akĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova. Mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Daudi agĩthikĩrĩria mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Gadi, na akĩmũthikĩrĩria mũno tondũ Gadi nake aragia e thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova. Atĩ nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova, agĩthikĩrĩria mũgambo ũcio wa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Gadi, one mũthamaki akĩwathĩkĩra. Nake Daudi akĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova, akĩambata. No tũratigĩrĩire Daudi nĩeharĩrĩria mũno, na nĩaharĩrĩrio mũno ũhoro wa kũrutĩra Jehova Ngai igongona, magongona marĩa marutagĩrwo Ngai, magongona marĩa marutagĩrwo Jesu Kristo. Gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte igongona rĩa thakame, gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte ta igongona rĩa kũrutĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ta igongona rĩrutagĩrwo makanitha-inĩ. Magongona maitũ nĩ tũbatiĩ nĩ kũmataũkwo, nĩgetha akorwo nĩ kanitha-inĩ andũ matue magongona ma kanitha-inĩ, maamue magongona ma kanitha-inĩ, okorwo nĩ magongona ma mũtitũ andũ maamue magongona ma mũtitũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Daudi agĩkĩambata, tondũ nĩ athikĩrĩirie kanua ka mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Gadi, akĩambata agĩthiĩ akĩharĩrĩria mũno ũhoro wa kũruta igongona, na agĩthikĩrĩria Gadi na matũ make merĩ, na agĩathĩkĩra Gadi, nĩ tondũ Gadi aragia arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aragia arũgamĩrĩire ithenya, arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai, no acio angĩ maragia marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndaimono, tondũ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, hinya na ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ tũkwaria mũgambo wa Ngai ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Ngai, na Ngai atĩĩwo na agocwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ aya mekũigua na mamathĩkĩre. Arĩa mekuohorwo na arĩa mekwenda kwĩyohora nĩ mekwĩyohora, arĩa mekuohoka nĩ mekuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. Danieli, I mean, mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ athĩka na agĩthikĩrĩria ũrĩa Gadi arĩtie e thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova. Nake Orinani o hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Daudi akinya, atĩ nake Orinani akĩĩhũgũra na thutha akĩona mũraika ũcio na ariũ ake ana arĩa maarĩ hamwe nake makĩĩhitha. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebusi akĩĩhũgũra na thutha akĩona mũraika wa Ngai, akĩona mũraika ũcio, na akĩona mũraika ũcio arũgamĩte hakuhĩ nake, na makĩmuona hamwe na ariũ ake ona arĩa maarĩ hamwe nake, na mamuona-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga makĩĩhitha. No rĩrĩ, Orinani nĩ kũhuha ahuhaga ngano. Mũraika wa Ngai agĩkorwo nĩ akinya harĩa Ngai witũ aamũrĩte Daudi nĩgetha amũrutĩre igongona. Mũraika ũyũ wa Ngai akĩonwo nĩ nginya mũndũ ũyũ wetagwo Orinani. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩmuona hamwe na ihĩĩ ciake, ona airĩtu ake arĩa maarĩ hau makĩmuona. No mũndũ ũgwĩtwo Orinani nĩ kũhuha ahuhaga ngano, ũguo aarĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano, ũguo no wĩra wake atwarithagia na mbere, ũguo no wĩra wake arutaga, ũguo no kwĩbanga ebangaga, ũguo no wĩra arutagĩra Ngai, na no wĩra arutagĩra nyũmba yake, na no wĩra arutagĩra mũgũnda wake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ Orinani agĩthiĩ na mbere na kũhuha ngano, ariũ ake ana Arĩa maarĩ hamwe nake rĩrĩa monire mũraika ũcio wa Ngai, o nao makĩĩhitha, nĩ tondũ matingĩatoririe riri ũcio wa Ngai, matingĩatoririe hinya ũcio wa Ngai. No rĩrĩ, Orinani we agĩthiĩ na mbere na kũhuha ngano, na athiĩ na mbere na kũhuha ngano, kiugo kĩa Ngai kĩroiga athiĩ na mbere na kũhuha ngano, aria ciake mehitha. Daudi nake agĩkuhĩrĩria harĩ mũndũ ũyũ wetagwo Orinani. Reke tũingĩre nawe kamũraini-inĩ ga 21 nĩgetha tũigue Daudi ũrĩa ekwaranĩria na mũndũ ũyũ wetagwo Orinani, tondũ rĩu Daudi nĩ athagathagĩka wega, nĩ aherire, nĩ oimbũrire, nĩ ahereire andũ a bũrũri wake, nĩ erire Ngai anine nyũmba ya ithe, nĩ erire Ngai nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wa ũrimũ, nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu, githĩ ti niĩ ndoigirie andũ aya matarwo, andũ aya mahana o ta mbũri ciũrĩte, andũ aya nĩ gũturura matururĩte makahana ta ng'ondu ciũrĩte. Akĩaria mĩgambo ĩyo ĩkĩiguĩka nĩ Ngai, na Ngai akĩmũtwarithia kahora kahora, onokorwo arũme 70 nĩ moragĩtwo nĩ mũrimũ, arĩa mangĩcomora hiũ njora na arĩa mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa mangĩthiĩ ita na mahotane, acio nĩo Ngai ambĩte kũnina Isiraeli. Tiga rĩu COVID-19 kwatuĩka ĩranina andũ a 65, andũ a Daudi na Isiraeli maninagwo andũ arĩa mangĩcomora hiũ njora. Ũguo nĩ mũndũ ũngĩikia mĩguĩ mairo nyingĩ, ũguo nĩ mũndũ ũngĩcomora rũhiũ njora na athiĩ ita na atuĩke wa gũtorania na atuĩke wa kũhũrana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩ, Daudi akuhĩrĩria Orinani rĩ, Orinani agĩcũthĩrĩria akĩona Daudi. Daudi agĩthiĩ kahora kahora agĩkuhĩrĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani, na amũkuhĩrĩria rĩ, Orinani nake akĩinamũka akĩona mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na nĩ kũmaka amakire, tondũ Daudi nĩ mũthamaki na rĩu nĩ arũgama kĩgongona-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa Orinani Mũjebusi. Na arũgama mũgũnda-inĩ ũyũ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akiuma hau kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano agĩthiĩ akĩinamĩrĩra. Rĩu ũyũ nĩ Orinani, agĩthiĩ akĩinamĩrĩra harĩ Daudi aturumithĩtie ũthiũ thĩ. Nake Orinani akĩĩnyihĩria Daudi, tondũ Daudi aarĩ mũthamaki, na gũkorwo nĩ ahĩtĩirie Ngai, Ngai ndoragĩte Daudi, na maguta make matiacoketio harĩa macokagio, na Ngai ndetĩtie maguta make marĩa aitĩrĩirie Daudi. Ũguo ũthamaki wa Daudi no wathiaga na mbere, no harĩa hakinyaga mũndũ agakĩhĩngĩcwo nĩ ndaimono, ta ũrĩa wanahĩngĩcwo we, na ta ũrĩa onaniĩ ndanahĩngĩcwo, na ta ũrĩa ona mũndũ ũrĩa ũngĩ anakĩhĩngĩcwo. No Ngai nĩ egũtũteithia. Orinani rĩrĩa akuhĩrĩirie Daudi, akiuma harĩa arĩ agĩkuhĩrĩria Daudi, agĩthiĩ agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩinamĩrĩra Daudi na akĩmwĩnyihĩria. Maandĩko makoiga atĩa na kamũraini ga 22? Nake Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩrĩ, Daudi nĩ ambĩrĩria communication, he handũ haha akĩambĩrĩria kũmũhoya. Korwo nĩ athamaki a mahinda maya, haku honekane nĩ hatheru, haku honekane nĩ hega ha kũrutĩra Jehova Ngai igongona, nĩ kũingatwo na kũhũrwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga muone rĩngĩ na rĩngĩ area fulani ĩngĩbatarania gũkorwo nĩ ndamu kũrakwo, andũ arĩa me area ĩyo ti othe makinyagĩrwo nĩ mbeca iria thirikari ĩrutĩte, tondũ wa ũkora na nĩ tondũ wa ũici na nĩ tondũ wa ũkoroku. Ti othe makinyagĩrwo nĩ mbeca cia ithamĩrio, tondũ no kũrĩ andũ marenda kũhithania. Na angĩkorwo mbeca cia mĩrimũ nĩ irĩagwo Kenya rĩ, angĩkorwo mbeca cia mĩrimũ ta rĩu nĩ irarĩirwo nyingĩ, nĩ irahũthĩkire nyingĩ mũno, mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩte mbeca nyingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ, nĩ ũrarĩire hakuhĩ rĩu mirioni 40. Tũtiramenya ningĩ mweri ũyũ kũrĩa cigana, na tũtiramenya ningĩ mweri ũcio ũngĩ COVID-19 ĩkũrĩa cigana, tũtiramaka. No ningĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ angĩkorwo harĩ maũndũ mahithanĩtio, Ngai nĩ aroka kũmũimbũria, na ekũmũimbũria na gũcokia mathĩna macio kwanyu mĩciĩ. Ngai witũ arogũteithia na agũthare ume ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩnyihĩria mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebusi, akĩmwĩra, nĩ ndagũthaitha na wĩtĩkĩre ũhe handũ haha, nĩgetha rĩrĩ ndutĩre Jehova Ngai wakwa igongona. Korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ, Orinani Mũjebusi tokorwo nĩ kũingatwo angĩaingatirwo, tokorwo nĩ kũhorwo angĩahũrirwo, tokorwo mbeca ona ingĩoimire moko-inĩ ma thirikari ya mahinda macio citingĩamũkinyĩire, nĩ tondũ wa tũrĩa nĩme na nĩ tondũ wa andũ arĩa makoragwo magĩitĩra mbeca cia thĩni mata. Ihinda nĩ rĩrĩkinya kĩrumi kĩu mũrĩte gĩa thĩni kĩmũrĩe. Ihinda nĩ rĩrĩkinya maithori macio mũrĩte matuĩke ũrogi kũrĩ inyuĩ. Ihinda nĩ rĩrĩkinya thĩna ũcio mwĩhumbĩte nguo icio itembũkange, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ Ngai ũyũ nĩ arĩ ruo na athĩni ake, Ngai ũyũ nĩ arĩ ruo na atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa, na athĩni aya nĩ manyaririrwo mũno. Bũrũri ũyũ nĩ ũnyaririrwo mũno, no Ngai nĩ egũka na egocithie na eke maũndũ ma ũtugi na maũndũ manene ma gũtũma atĩo. Atĩ Daudi akĩra mũndũ ũgwĩtwo Orinani atĩa? Nake Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, he handũ haha kĩhuhĩro-inĩ gĩkĩ kĩa ngano, nĩ ahoya njakĩre Jehova Ngai kĩgongona, na akiuga ũrĩa arenda gwĩka, njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho. Tondũ ndarũthĩrĩria handũ haha, Daudi akĩona nĩ hatheru, Daudi akĩona nĩ hega, na Daudi akĩona handũ hau hararũgama mũraika wa Ngai, no nginya akorwo nĩ hatheru, atĩ njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho, na nĩ kũgũra ngũgũra harĩ we o ta ũrĩa thogora waho wothe ũtariĩ. Na akĩaria ũhoro wa kũgũra handũ hau ũrĩa thogora ũtariĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa mĩgũnda yao ĩbataranagia moko-inĩ ma thirikari. Tondũ na thirikari ĩngĩbatara kũrĩo rĩ, thirikari ndĩtunyanaga mbeca cia mĩgũnda ĩyo. Thirikari ndĩtunyaga athĩni mbeca icio. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩrekereirie mbeca icio wega mũno. Ona to gũkorwo hihi ndiũĩ wega na ndiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, to gũkorwo nĩ ikoragwo ciĩna nginya kĩrũrĩ kĩa mũthamaki wa bũrũri kana mũnyinyi wa bũrũri. No arĩa marekerio mbeca icio na macainĩrwo mbeca icio, macirutaga circus, cirutĩtwo kũrĩa ciĩ 1000, cigĩkinya kũrĩ we ikoragwo cirĩ 155 na ũgatarĩrwo mathendi hau 10.35 sijui cents na kĩ na maũndũ ta macio. Tondũ nĩ marageria kũingĩria mathabu matarĩ ho. No thirikari ĩkoragwo yũĩ, twarĩhire mũthuri mũna mirioni 3 ĩka ĩmwe, twarĩhire mũthuri mũna mirioni 3 ĩka ĩmwe, no igĩkinya wabici nĩgetha ũrĩhwo, cigakorwo irutarutĩtwo anga igoti, anga cibũ, anga ũ, borithi ĩkĩrangĩra, mũgũnda ũcio ũkĩirigwo, ũgethererwo maũndũ, mbeca iria irĩgũkinyĩrĩra irĩgũkinyĩra mbeca gũtarĩ. Ngai arathime thirikari itũ nĩ tondũ ndĩtunyanaga, no arĩa mehokagĩrwo wĩra nĩo matunyanaga. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Thiĩi na mbere na gũtunyana na mũthiĩ na mbere na kũrĩa indo cia thĩni. Ngai witũ nĩ aroka, na tondũ mũtiragwo makanitha-inĩ kũrĩa mũthiaga, Ngai nĩ aroka kũrĩhĩria athĩni ake, na Ngai nĩ aroka kũnyarara thuti icio mwĩhumbaga cirĩ cia kĩrumi. Nĩ aroka kwagithia kĩene macati maya mwĩkĩraga ma goro, ona tai ici mwĩkĩraga cia goro na mũkamacithania wega mũno, no nĩ mũthĩni ũkaire handũ nĩgetha tai ĩyo wĩhumbe. Nĩ mũthĩni ũrĩrire handũ nĩgetha cati ĩyo wĩhumbe. Wehumba nguo ĩyo ũkehumba kĩrumi, ũguo ndũkona thayũ. Warĩa kanyama mbeca-inĩ icio, ũkarĩa kĩrumi ũgakĩhingĩra nda-inĩ yaku, na tondũ ũkĩrĩ mũciari, ũrugarĩ ũcio ũgakinyĩra ciana ciaku, onacio ũgacigwatia mangu. No hau tiho tũkĩrĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Daudi agĩthaithana harĩ mũndũ ũyũ wetagwo Orinani Mũjebusi, na akiuga nĩ ekwenda kũgũra handũ hau na akĩre Jehova a kĩgongona ho, na akiuga nĩ kũgũra ekũgũra o ta ũrĩa thogora waho wothe ũtariĩ, ũguo ndarenda kũheo. Na nĩkĩo ndoiga athamaki ti atunyani, no arĩa marĩ thĩ wa athamaki nĩ matunyanaga, nĩ methagĩrĩra tũcĩra tũrĩa tũngĩrĩa mbeca icio. Na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ quotation, gakombe gaka no ũkore kũrĩa nduka-inĩ iria tũgũraga, wĩna magaka koimaga 160, no gagĩkinya wabici ĩno ya bishop karoima 880 na thendi 35, tondũ nĩ kũrageria gwethererwo, nĩ kũrageria gwethererwo kũrĩa mbeca ici ikũrĩrwo na kũrĩa ikũingĩrĩrio. No Ngai witũ nĩ atũteithie na atuohore roho-inĩ wa tamaa, ũiganwo nĩ mũcara waku. Na waga kũiganwo nĩ mũcara waku, nĩ ũkũiganwo nĩ ithandũkũ na tĩri, tondũ mwene wĩra nĩ mũrakaru, mwene gĩthaka nĩ mũrakaru, nĩ ũici ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, nĩ maheni marĩa marũgamĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ĩyo. Ũgakora thimũ ĩno ĩkĩgũrwo ya wabici, nĩ tũĩ wega yumaga 20,000, ĩno ĩno nĩ ya 20,000, kana nĩ ya 10,000, kana nĩ ya 5,000, no rĩthiti ĩgĩkinya harĩa mũcoro ũrĩa wĩ hau, thimũ ĩno nĩ ya 1.5 na thendi 85. Gũtirĩ na thĩna, nĩ gũcora ũracora, nĩ ũrĩkinya ũgũre cati na mbeca icio cia gũcora wĩhumbe kĩrumi, na nĩ kĩrĩkũgia ũrĩkuĩra njĩra ũgĩthiĩ na barabara, waga kũgarũrũka na waga gũcokia kĩrĩa ũrĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Sakayo, ona mũtirĩ mwakĩiya gũgĩkĩra Sakayo. No Zakayo ahonokire ihonoka rĩega na rĩiganu. Zakayo ahonokire erirĩirie kuona Jesu Kristo, na mĩtugo ĩrĩa arutire akĩruta mĩtugo ta ya kĩhĩĩ ya kũhaica mũtĩ igũrũ nĩ tondũ wa kũnyiha, akĩona ndikũigana gũturia maru nĩ tondũ wa ũkuhĩ wakwa, ngũruta mĩtugo ta ya mwana no getha tu nyone mũndũ ũyũ ũratũra oimĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ, ũratũra ahingũrĩte andũ maitho, ũyũ ũrahonania na ũrohorana. Na akĩambata harĩa mũtĩ igũrũ akĩhaica mũtĩ. Ndirikana kana nĩ arutire iratũ, tondũ anga ũngĩhaica mũtĩ na iratũ, maandĩko hau nĩ ngũthoma nĩ ngũmenya, na akorwo hihi nĩ ũgĩthomete ũkĩndeithĩrĩrie. Tũtikoragwo tũithiranĩtie guothe no roho wa Ngai. Ndimenya kana nĩ arutire iratũ akĩhaica mũtĩ kana ahaicire nacio. Na akorwo ahaicire nacio nĩ harĩ na ũrutani waguo. Akorwo ahaicire na mũ, na kĩra, okorwo nĩ arutire kĩratũ no harĩ na ũrutani wa ũndũ ũcio. Kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Jesu athire kũrĩanĩra na mũndũ ũyũ gwĩtwo Zakayo, akinya mũtĩ-inĩ amwĩra aharũrũke na agĩathĩka na agĩtĩkĩra kũharũrũka. Jesu akĩingĩria ũhonokio thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wa Zakayo, na Jesu akiuga, onei, kũhonokania nĩ gũkinyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nake Zakayo nĩ etĩkĩrire kumbũra, akiuga, niĩ nĩ ndunyanĩte mũno, nuthu ya indo ciakwa nĩ ngũhe athĩni, na mũndũ ũrĩa ndanatunya mirioni yake ngũmũrĩha maita matatũ kana maita mana. Woi, Kenya Ngai no atũiguĩrĩire tha, nĩ tũhonoke na indo iria tũhaĩte mabengi cikare o mabengi, no tugage tu Jesu nĩ mwathani, na twathiĩ kanitha tũrutĩrwo magongona ma maguta na marĩa mangĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kũrutĩrwo igongona nĩ ũnoragia mbahaca hanini kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Tũtigũtegemera indo cia gũthira, tũgũtegemera indo cia Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie agakũrekereria indo cia kũruta wĩra wake, wacha hiyo kazi ikae, na wĩra ũcio ũkũrutwo ũrĩa Ngai arenda. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Daudi akiuga, nĩ ngwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, na nĩ ngũrĩha thogora wa handũ hau ũrĩa ũigana na ũrĩa wothe ũtariĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha aharĩhĩre thogora, nĩgetha mũthiro ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Araruta igongona rĩrĩ nĩkĩ? Nĩgetha andũ, sorry, nĩgetha andũ a bũrũri wake matige kũninwo, nĩgetha andũ a bũrũri wake matige gũkua, nĩgetha andũ a bũrũri wake matige kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ya mũmitũko. Akiuga nĩ ngũrĩhĩra thogora handũ haha, akiuga nĩ ngũrĩhĩra thogora handũ haha, nĩgetha ndutĩre Jehova Ngai igongona, nĩgetha mũthiro ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Tondũ nĩ wambĩrĩirie kũnina njamba, nĩ wambĩrĩirie kũnina anake, nĩ wambĩrĩirie kũnina atumia, nĩ wambĩrĩirie kũnina ciana nyinyi. No mũthamaki wa bũrũri agĩkua mũrigo ũcio akĩũigĩra ciande ciake, akĩmenya nĩ ngũtungata Ngai wa igũrũ, na nĩ ngwĩka ũndũ wa gũtũma Ngai ũyũ atĩĩwo, nĩgetha aringwo nĩ tha, nĩgetha Ngai ũyũ hinya wake wonekane, mũrimũ ũyũ weherio ũtige kũnina andũ, mũrimũ ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Mũthamaki akĩamua kũruta igongona rĩa kũgirĩrĩria thĩna ũrĩa warĩ bũrũri-inĩ ũcio. Mũthamaki akĩamua kũruta igongona rĩ ruo na arĩhĩire harĩa ararutĩra igongona. Na haha nĩho nduaga nĩ mĩciĩ ĩrĩa tũheagwo ya makanitha. Ũkoraga nĩ kũrĩ makanitha mendete kũheo mĩgũnda mũno na magetanio na arĩa maheana. Ũgakora nĩ ndaheana mũgũnda wa kanitha, no mũgũnda ũcio ndũngĩtwo rĩtwa rĩa kanitha, ũgwĩtwo Bishop John Gĩthirĩ Memorial Church. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mwanake wakwa akaheana mũgũnda wa kanitha, ũkaigua wetwo John Kuria Memorial Church, tondũ nĩ ndĩrenda gwĩtanio na handũ hau, nĩ ndĩrenda rĩtwa rĩakwa rĩtũre ho, na handũ ha rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre ho, rĩtwa rĩakwa rĩgatũra ho, naguo ũgoci ũkaga gũcokerera mwene indo, ũkaga gũcokerera mwene hinya, nĩgetha wĩ ũtĩĩwo, nake Ngai handũ ha gũkũrathima agoka agakũruma hamwe na rũciaro rwaku. Ũkoragia thĩna ũyũ wanyumire kũ, na niĩ nĩ niĩ ndaheanĩte mũgũnda mũna. Thĩna ũyũ wanyumire kũ, na nĩ niĩ ndakire kanitha mũna. Nĩ tondũ nĩ ũrenda handũ hau hetanio nawe. Daudi ũririkane Orinani Mũjebusi, mũgũnda ũcio nĩ wake, akiuga nĩ ekũũrĩhĩra thogora. Ũguo makanitha nĩ mathiĩ marĩhĩre mĩgũnda thogora, nĩgetha mũkĩruta magongona ma Ngai wa Isiraeli makamũkĩrĩka nĩ Ngai. Nĩ tũtigei kwenda indo cia kũheo, atungatĩri, nĩ tũtigei kwenda indo cia tũhũ. Nĩcio itũmĩte twendie ũrigithathi, na nĩcio itũmĩte twendie kiugo kĩa Ngai mbeca, nĩcio itũmĩte kiugo kĩa Ngai kĩagĩrwo kĩene ũguo. Mũndũ oka aheana nĩ aheane na akire. Okire nĩ atige kwenda kũmenyeka nĩwe ũheanire gĩkombe, nĩ atige kũmenyeka nĩwe ũheanire kĩndũ kĩna, nĩ atige kũmenyeka. Heana na okire. Mũtungatĩri angĩkenda kũgweta gĩkũhoera nĩ agakũhoera, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega motugi. Mũndũ ũgwĩtwo Orinani akĩigua ihoya rĩa Daudi, maandĩko maroiga atĩa? Nake Orinani agĩkĩra Daudi atĩrĩ, rĩu ĩno nĩ conversation ya mwene mũgũnda na mũthamaki. Kĩoe mwathi wakwa mũthamaki ũyũ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya kĩoe mũgũnda ũyũ mwathi wakwa we mũthamaki ũyũ. Mũndũ ũyũ akĩcarenda mũgũnda ũyũ kũrĩ mũthamaki, weke o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Hĩ, ũyũ nake nĩ mũndũ mwega, ndarĩ na mbara na gĩthaka gĩkĩ, ona ndarĩ na ũru nakĩo. Na akĩmwĩra wĩke o ta ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Na agĩthiĩ na mbere na kũruta, nĩ aruta mũgũnda, nĩ aneana mũgũnda wake na nĩ aũcarenda. Akiuga atĩ, agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, kamũraini kau 23b, ningĩ onacio ng'ombe cia mahaki ma njino ona mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano ĩtuĩke ngũ, ona ngano ya gũtuĩka igongona rĩa mũtu-rĩ, nĩathiĩ na mbere ĩ icio ciothe nĩ ndakũhe. Ũyũ nake nĩ kũheana araheana. Mwathani arogocwo mũno. He, ũmũthĩ ũngĩigua nĩ waheo indo ici ciothe, ũngĩoiga Ngai nĩ ũcoketie mahoya makwa, na ndakwĩra niĩ nĩ gũthaithana kũrĩa thaithanĩte, nĩ kũiguo njiguĩtwo nĩ Ngai, nĩ kuonekanĩrwo nyonekanĩirwo nĩ Ngai, nĩkĩo ndaheo mũgũnda na ndaheo indo cia gwaka, ndaheo mahiga, ndaheo mĩtĩ ya kũgita, ndaheo mbaũ cia kũhũra cata, ndaheo thimiti. Ũheirwo indo ciothe na nĩ Ngai ũrathiĩ kũrutĩra igongona. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjebusi akiuga gĩthaka nĩ ndanengerana, nĩ ndanengerana mĩtĩ ĩyo, nĩ ndanengerana ng'ombe, ona mahaki maya marutagwo ma njino ma mũtu ũyũ mũhinyu wa ngano, ona cio Daudi nĩ ndakũhe, nimekupatia kila kitu. Daudi akĩmũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩnyitana moko twĩna arĩa tũgĩtungataga nao, tuge nĩ tuonete Mwathani. Nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete Mwathani. Nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete Mwathani. Nĩ nyonete hinya wake, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete Mwathani. Nĩ nyonete agĩka ciama, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete Mwathani. Nĩ njiguĩte ngumo yake, nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte ngumo yake, nĩ njiguĩte Mwathani. Nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete agĩka ciama, nĩ nyonete, nĩ nyonete agĩka ciama, nĩ nyonete Mwathani. Nĩ nyonete akĩonania, nĩ nyonete, nĩ nyonete akĩonania, nĩ nyonete Mwathani. Nĩ nyonete akĩrathima, nĩ nyonete, nĩ nyonete akĩrathima, nĩ nyonete Mwathani. Nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte Mwathani. Nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete, nĩ nyonete Mwathani. Nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte Mwathani. Na rũinwo mũno nĩ kwaya ciothe, na twaina rũu nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo kuo. Rĩu Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Orinani Mũjebusi akiuga nginya igongona rĩu rĩa mũtu, icio ciothe nĩ ndakũhe, igongona rĩu rĩa ngano, igongona rĩu rĩa ngũ, mĩnyamũ ĩyo ĩhũraga ngano yothe mũthamaki nĩ ndakũhe. Ngai witũ arotũteithia na aratũhotanĩra, nĩ tondũ indo ici twanaheo no igatuĩka magerio. Na nĩkĩo rĩngĩ ona twathiĩ makanitha-inĩ twaga gũkorwo tũrutaga magongona makaga kũiguĩka, nĩ tondũ harĩa tũrutagĩra Ngai kĩgongona na harĩa twakire altar ya Ngai Nĩ kũheo twaheirwo, tũtiaharĩhĩire thogora. Nĩ wega kũrĩhĩra kanitha wa Ngai thogora, nĩ wega kũrĩhĩra kĩgongona kĩa Ngai thogora, nĩ wega gwĩtĩkĩra gũkua mũrigo ta mũthĩnjĩri Ngai. O ta ũguo mũthamaki Daudi akuire mũrigo wa bũrũri wake, akĩmenya ndikwenda indo cia tũhũ, ndikwenda indo cia kũheo, ndikwenda indo cigacoka cirehe thĩna thutha-inĩ na kũrehe tũwatho tũingĩ. Nĩ wakĩmenya niĩ no nginya mũndũ ũrore wega, tondũ guka witũ nĩwe ũraheanire mũgũnda ũyũ na gũtirĩ kĩndũ mũrarutirio na teni. No nginya ũthurwo chairman wa kanitha, tondũ baba wanyu nĩwe ũraheanire mũgũnda. No nginya ũkorwo nĩwe ũrainithia kwaya na ndũĩ kũina, ũinaga tarĩ kwaria ũraria, no nĩ ũragia andũ a kanitha wa Ngai, tondũ mũgũnda ũcio wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa guka wanyu. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Angĩ makaheana nĩgetha mathurwo machairman, na angĩ makaheana nĩgetha mathurwo atungatĩri. Na ti ũru kwĩrirĩria wĩra ũyũ wa Ngai, tondũ nĩguo maandĩko maroiga, no ũraheana mũgũnda ũyũ ũnyitĩte, ũraheana mũgũnda ũyũ nĩgetha wĩkĩrwo ũndũ fulani na nĩgetha ũririkanwo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, na wathĩnjĩri Ngai metĩkĩre kũrĩha thogora, tondũ kĩndũ ũgũrĩte mũndũ ndangĩgũcirithĩria. Kĩndũ ũrĩhĩire thogora, ona ũgĩtungata Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũiguaga ũkenete nĩ tondũ wa thogora ũrĩa ũrĩhĩte wa handũ hau. Kĩndũ ũrĩhĩire thogora, gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu oke gũ control kĩndũ kĩu, na nĩ thogora kĩrĩhĩirwo. Nĩ ngenaga nĩ makanitha marĩa magũraga mĩgũnda, nĩ ngenaga nĩ atungatĩri arĩa mehinyanagĩrĩria mũno, ona kaba meke harambĩ 10, no mũndũ atigĩrĩre nĩ agũra handũ ha gwakĩra Ngai kĩgongona, gũkĩra ũrĩa wendete kũheo na gũkĩra arĩa mendete kũheo. Tondũ Daudi nĩ aregirio nĩ mũthamaki Daudi, akiuga ndikuoya na ndikwenda indo ici, no Orinani Mũjebusi nĩ erutanĩirie mũno kũheana indo ciothe nĩgetha Ngai arutĩrwo magongona. Na ririkana, twĩ igongona-inĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ magongona marĩkũ tũbatiĩ kũruta, nĩ magongona ma Ngai rĩkũ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Okorwo nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, tũrĩrũmĩrĩre. Okorwo nĩ igongona rĩa Kalidei, tũrĩrũmĩrĩre. Okorwo nĩ magongona ma Ahumenayo, tũmarũmĩrĩre. Akorwo nĩ magongona ma ng'ongo na ng'ongo, tũmarũmĩrĩre, tũtigane na magongona ma Jesu Kristo. No akorwo nĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, tũmarũmĩrĩre, na twathirwo nĩ guoya na tũthirwo nĩ ũrimũ, tũrũmĩrĩre magongona ma Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩcokeria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjebusi, amwĩra atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, "Aca, ti ũguo. Mwathani arogocwo mũno. We Orinani, nĩ woka mũno ũhe mũtu wa ngano, ĩĩ, mũtu mũhinyu wa gũcina Jehova kĩgongona, ũhe mĩtĩ ĩrĩa ya kũhũra ngano, ũhe kĩwanja kana mũgũnda wa gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, mĩnyamũ ĩno ya ngano ũhe. Ĩĩ, ti ũguo, Orinani." Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, "Aca, ti ũguo hathiaga." Ngai witũ atũhe roho wa ũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo. We mũtungatĩri wĩ harĩ ũrĩ ũreka harambĩ ya kanitha nĩgetha ũgũre kĩwanja, twĩte tũmenyage nĩ wanogire, waraire ũgĩthiĩ ũtukũ na mũthenya gwĩta ageni, gũthaitha andũ moke magũthaitĩre na nĩgetha magũre mũgũnda wa gwaka kĩgongona. Kaba ũcio nĩ ũrĩhĩire thogora wa kũrwo nĩ toro hamwe na nyũmba yaku, wa kũrwo nĩ toro hamwe na bamĩrĩ yaku, wa kwaga thayũ, wa gũcokanĩrĩria andũ ũkamera ũkai mũrehe indo cia Ngai, tondũ nĩ gwĩtio metagia. Indo icio ikoragwo ci ciao. Harambĩ itikoragwo ciĩ njũru, onokorwo ithuĩ kanitha witũ tũtigĩkaga, andũ aitũ nĩ maheanaga ũrĩa maheanaga. Indo ici itikoragwo ciĩ njũru, tondũ nĩ twĩrĩtwo tũmetie ũguo. Rĩrĩa wakora mũndũ wamwĩra nengera mbeca kana ũnengere 1000, nĩ twatuanĩra 1000 tondũ kanitha witũ nĩ ũragũra mũgũnda, neana mbeca icio ihenya, tondũ na Isiraeli nĩ gwĩtio metagia indo icio na macitwaraga magũrũ-inĩ ma Musa ikaingĩha ona gũkĩra ũrĩa Musa ekwendaga. Ciatwaragwo magũrũ-inĩ ma Paũlũ, na nĩkĩo kuona Anania mendagia gĩthaka kĩao magatwara mbeca icio kũrĩ Petero nĩgetha irute wĩra wa Ngai. Ona tiga nĩ ũkora Anania arĩ naguo, nĩwe mũndũ wa mbere kwendia gĩthaka nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra wa Ngai, tondũ nĩ monaga arutwo nĩ makundereirwo mũno nĩ mbeca na gospel nĩ ĩbataraga mbeca nyingĩ. Akiuga nĩ ekwendia gĩthaka thĩinĩ wa tũmũ ithano. Nendia gĩthaka kĩu, akĩendia mbeca njega mũno, na nĩoigĩte, wona ndendia gĩthaka gĩkĩ gĩakwa, mbeca ici ciothe ndikagaya ona teni, ngacitwara magũrũ-inĩ ma Betũrũ, ngacitwara magũrũ-inĩ ma atũmwo kana arutwo, nĩgetha mathiĩ makahunjie ngumo ya Jesu Kristo. Awendirie narua. Ũngĩrĩra Ngai kĩndũ maũndũ mateng'eraga ĩ, nĩ tũrĩthoma ũhoro wa mwĩhĩtwa, mĩhĩtwa ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kwĩhĩta na ĩrĩa tũtabatiĩ nĩ kwĩhĩta, mahoya tũhoyaga morimũ na mahoya marĩa tũtarĩhoyaga, tondũ ona niĩ nĩ ndanekora hatĩka-inĩ ya kũhoya mahoya morimũ. No ũgakoraga Ngai nĩoka na nĩ wahoete mahoya morimũ harĩa ũgĩgathiĩ kũmakanja, ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ. No maandĩko maigaga rĩrĩa mũtoĩ mũtiũragio, no rĩu nĩ mũmenyete na nĩ gwathwo mũrathwo. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Anania, gĩthaka gĩkĩendio, no athiĩ gũtwara mbeca mbere ya atũmwo na mbere ya mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Betũrũ, akĩgaya mbeca imwe, nakĩo kĩrĩa gĩaciarirwo nĩ gĩkuũ gĩake na kĩa mũtumia. Bamĩrĩ ĩyo ĩgĩthira na ĩkĩriganĩra, ĩririkanagwo ona ũmũthĩ ĩkĩgerekanio na gwĩka ũru, ĩkĩgerekanio na bamĩrĩ iria ciĩ maheni, ĩkĩgerekanio na bamĩrĩ iria ciiyaga indo cia kanitha, tondũ Anania agerekanagio na andũ arĩa maiyaga sadaka, agerekanagio na andũ arĩa maiyaga mĩhothi, agerekanagio na andũ arĩa maiyaga indo cia kanitha, tondũ indo icio nĩ erĩire Ngai, no agĩcoka agĩcigaya. Na angĩkorwo wanaiya sadaka ũcokie, tiga gũthekia hau. Ngai witũ arogũteithia mũno na agwĩke maũndũ mega. Angĩkorwo wanehokerwo kĩndũ nĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ ũkagerera njĩra itarĩ njega, cokia indo icio, tondũ nĩ igũkũninĩra rũciaro rwaku, nĩ igũkũninĩra nyũmba yaku, nginya rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, ũtorie nyũmba yaku na thĩna, na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩnyitaga moko, ũrĩrutagwo wĩra wa tũhũ. Mũtungatĩri wanakaithio nĩ mũndũ, mere macokie, na mareheo mahoere no marekere, no mere moimagare na mathiĩ ũhoro. Anania aringĩranĩtio na andũ acio maiyaga sadaka. Ti hĩndĩ yambĩrĩria kũiywo, yambĩrĩirie tene. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mũthamaki Daudi akĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, no rĩrĩ, ta thikĩrĩria mũgambo wa mũthamaki wĩna roho wa Ngai, mũthamaki ũgarũrũkire, mũthamaki ũtarenda kũninithia rũrĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio wothe ũtariĩ. Nĩ ũndũ ta thikĩrĩria kiugo kĩa mũndũ ũhĩgĩrĩire, na harĩa ũmenye nĩ ekwĩrĩtwo ecirie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gandi, nĩ ekwĩrĩtwo ahũthĩre hakiri wega, ahũthĩre ũgĩ wa Ngai, ahũthĩre ũgĩ wa ũthamaki, nĩ tondũ mbara ĩrĩa ĩho nĩ nditũ. Akiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Tareke twambe tũkinyie hau. Ndingĩoya kĩndũ gĩaku Orinani ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Andũ angĩ manathiĩ kũruta igongona na mbeca cia kũiya, na haha nĩho bũrũri witũ ũrakinyĩte, na Ngai nĩ mũrakaru. Mbeca ikaiywo kaunti-inĩ, mbeca ikaiywo government-inĩ, andũ magathiĩ makegangara nacio makanitha-inĩ. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ makanitha marĩa marũgamire na makiuga enough is enough, nĩ twarega. Na andũ makĩaria ũru mũno, makĩũria kũngĩmenyekana atĩa mbeca cia kũiywo na itarĩ cia kũiywo. Kũngĩkinyanĩra thirikari nĩ yũĩ kũrĩhaga kĩ, kambuni nĩ yũĩ kũrĩhaga kĩ, nĩ kwagĩrĩire nĩ kũmenyekana ona mũigana waku wa kũheana ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheana atĩa. Ta rĩu kũngĩgĩa mũndũ kanitha-inĩ oke arute taithi ya 2,000, tondũ aheagwo ciringi 20,000, arute 2,000 cia gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ ndĩretĩkia ona hothete mbeca nyingĩ mũno o Sunday, o Sunday ciumia icio inya, nĩgetha anyite ngiri ici 20, egũkorwo akĩhotha rĩngĩ ciringi 100 kana 150. Angĩũka njĩre Sunday rĩu ningĩ ĩno nĩ taithi ĩngĩ ndarehe ya ciringi 3,000, na ti mũcara wongereirwo, no nginya ũkorwo nĩ kũiya ũiyĩte na rĩthiti, no nginya akorwo nĩ kũiya ũiyĩte mũndũ, kana ũgakĩhenia mũndũ, kana ũkahũra mũndũ ngeta. Ningĩ Sunday ĩno ĩngĩ ngĩũka na 5,000, nĩ batiĩ nĩ kwĩyũria kĩũria. Na nĩ kũrĩ mũirĩtu tuoririe kĩũria tũkĩmũcirithia mũno, ona gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ wanenehire mũno, no Ngai agĩtũteithia na agĩtũhotanĩra na njĩra ĩrĩa tũhotanĩire nayo. Tũkĩmũria atĩrĩrĩ, mũcara waku rĩ watwĩrire nĩ 15,000, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri, nĩ kiumia kĩa mbere, nĩ waruta taithi ya ciringi 1,500. Sunday nĩ watwĩrire ningĩ no taithi, ũkĩruta ciringi 2,500. Sunday ya gatatũ ũgĩũka ũkĩruta 40,000. Tũkĩmwĩra, we menyerera ndũgakorwo wĩna hidden agenda, na noyo imĩrire na twacaire tũrĩ o ithuiki na mũtumia wakwa, no Ngai nĩ agĩtũhotanĩire. Ithuĩ nĩ tũragia mũndũ, okorwo mũcara ũraheo wa 30,000, tiga kũndehera 31,000 atĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Tiga kũndehera mbeca ikĩrũkanĩte na iria kĩrĩkanĩro kĩarĩtie. Ongorwo nĩ mĩhothi ya kwĩyendera, ongorwo nĩ sadaka, icio nĩ iria ũrĩa ũkĩbangaga kũruta. No rĩrĩ, maandĩko maroiga atĩ tareke tũcokere kamũraini ga 24 nĩgetha ũnyite. Nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, no rĩrĩ, Ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio wothe ũtariĩ, nĩ ũndũ ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Ndingĩoya kĩndũ gĩaku. Andũ angĩ nĩ kũiya maiyaga nĩgetha mathiĩ makeganithie makanitha-inĩ, nĩgetha matuĩke mabigitaitha makanitha-inĩ. Nĩ ũgũkorwo wĩ bigitaitha mũici, no ndũrĩ kĩrumi ũrathengia thĩinĩ wa mũciĩ waku, ndũrĩ kĩrathimo ũramũkĩra kĩa Ngai wa igũrũ. Nĩ ũgũthiĩ ũkorwo wĩ gay, ũhũre ũmaraya wa gay, wone ona mbeca nyingĩ. Mbeca icio no ngĩthiĩ cirutĩre Jehova Ngai, ona nĩ ũkanĩtio nĩ kĩrĩkanĩro gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona na mbeca ta icio cia waganu na mbeca ciĩ magigi. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau wĩ gay, ndũgatinde ũkĩndũmĩra mbeca ciaku angĩkorwo ndũhonoketio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Na watũma itekũmenya, roho wa Ngai no ekũribiku mbeca icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wakorwo wĩ hau na wĩ lesbian, tiga gũthiĩ kũruta magongona kanitha-inĩ, amba ũthiĩ wĩtherie na uge niĩ ndĩ lesbian na nĩ ngũhonoka, nĩ ngwĩrira rĩu, nĩgetha ũthambio na ũtherio na thakame ya Jesu Kristo, ũgĩcoka kwambata gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Daudi no gũtaratarĩte andũ, no nĩgetha igongona rĩake rĩtĩkĩrĩke, ambire gwĩtheria, ambire kwĩyamũra. Wakorwo nĩ kũragana ũraganaga, tiga gũthiĩ gũtwara gĩcunjĩ gĩa ikũmi, tiga gũthiĩ kũruta mbeca cia magongona. Na nĩ ngũhoera athĩnjĩri Ngai arĩa Ngai athurĩte mahinda maya ma marigĩrĩrio na akametĩria hinya, na akamekĩra hinya na roho wa ũũgĩ, makũranage, maheo roho wa gũkũrana, wa kũmenya andũ aitũ nginya mawĩra marĩa mararuta, nĩgetha tũgateithia Ngai namo. Ngai nĩ atũteithie na hau tiho ndĩ, hau nĩ ndĩramenya nĩ hatungatĩri na matingiuga amenio, no Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Na ndĩraria o ũguo ndĩrĩ o mũtungatĩri na mbatarĩte mbeca nyingĩ kanitha-inĩ. Ngai witũ arotũteithia, no nĩ wega kwaria kiugo ũrĩa kĩrĩ. Na akiuga ndingĩrutĩra niĩ, ndingĩruta kĩndũ gĩaku, ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova Ngai gĩtuĩke gĩake. Tiga kuoya indo ciene, tiga kuoya indo cia thirikari ũthiĩ ũgake kanitha nacio nĩgetha wĩganithie. Tiga kuoya indo mbeca cia county nĩgetha ũthiĩ ũkarute makanitha-inĩ nĩgetha wĩganithie na nĩgetha wĩtuĩke wĩ ngumo. Tiga kũiya indo wabici-inĩ, ũkendia indo kana ũkagũra indo na bei ya goro nĩgetha Sunday wĩganithie kanitha-inĩ nĩgetha ũtuĩke we nĩwe bigitaitha. Na ng'ania nĩ muonaga ũrĩa mũruti, nĩ muonaga ũrĩa mũrathime, na mũtiririkanaga kũũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ kũiya iyaga ĩ kana nĩ mũcara wake? Na andũ arĩa makĩrutaga biacara rĩ, nĩ makoragwo marathimĩtwo na njĩra ya wariĩ mũno nĩ Ngai. Andũ a biacara nĩ mathiaga rĩmwe makambatĩra na rĩrĩa rĩngĩ magaikũrũka. No mũndũ mwandĩke mũcara wa thirikari rĩ, nĩ tũbatiĩ nĩ kũmenya maũndũ macio ũrĩa matariĩ kana makambuni-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na maũndũ macio no tũrĩthoma. Atĩ ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake, ndingĩruta igongona rĩu ona kana ndute ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrĩrutĩire. Daudi akĩrega na akĩrega, akiuga ndingĩruta ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ oro na kĩ ndĩrĩrutĩire, ndingĩruta igongona itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩhĩire thogora, ndekwenda indo cia kũheo. Akiuga nĩ ekũrĩha gĩthaka kĩu, akiuga nĩ ekũrĩha indo icio nĩgetha igongona rĩake rĩtĩkĩrĩke, tondũ nĩ arĩhire thogora. Andũ arĩa manarĩha thogora wa kũruta magongona, angĩ nĩ mageragĩra ruo-inĩ, angĩ nĩ mageragĩrio thĩna-inĩ, nĩ mageragĩrio mwaki-inĩ nĩ ndaimono, tondũ Caitani ndendaga gwĩtĩkia atĩ nĩ ũrutire igongona na rĩetĩkĩrĩka nĩ Ngai, na ndanona kamũcumarĩ gake ahocirie igongona-inĩ rĩu. Caitani nĩ kwagagaga gwĩtĩkia rĩrĩa waruta igongona rĩa thigino yaku rĩkamũkĩrĩka nĩ Jehova Ngai, rĩkamũkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na igongona rĩrĩ rĩkagĩa na impact, rĩkagĩa na ũtorania, rĩkagĩa na hinya mũingĩ, wega wa Ngai ũkoneka na ũtugi wa Ngai ũkoneka, nawe ũgatũngana na kĩgeranio gĩa Caitani gĩkuoheirie harĩa mũrango-inĩ. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ kĩgeranio kĩu nĩ ũkĩrũgaga, kĩgeranio kĩu nĩ ũhĩtũkaga, tondũ nĩ Ngai ũrutĩire igongona, na nĩ Ngai ũtũmire igongona rĩu rĩrutĩke na rĩtĩkĩrĩke. Daudi akĩruta igongona arĩhĩire thogora, na akĩra Orinani Mũjebusi, aca ti ũguo mũrũ wa maitũ, aca ti ũguo my brother, ndingĩtĩkĩra kũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo iria ciothe ũhete, no nĩ ngwĩtĩkĩra gũcirĩhĩra thogora nĩgetha igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke. Wanaruta magongona na mbeca cia kũiya, wanaruta magongona na mbeca cia gũtunyana, igongona rĩu rĩtietĩkĩrĩke. Rĩtietĩkĩrĩkire, igongona rĩu rĩtiakinyĩrĩire Ngai na mũtararĩko mwega. No igongona rĩa thigino yaku, igongona rĩa mbeca ritarĩ cia kũiya, nĩ rĩkinyagĩra Ngai. Magongona marĩa mararutwo mahinda maya nĩmo tũraria ũhoro wamo. Nĩ kũrĩ magongona mararutwo ithaka-inĩ, nĩ kũrĩ magongona mararutwo mĩciĩ-inĩ, na nĩ kũrĩ magongona mararutwo makanitha-inĩ. Nĩ igongona rĩrĩkũ ũraigua nĩrĩo rĩngĩtorania? Nĩ igongona rĩa Ngai ĩrĩkũ ũrenda kũruta? Nĩ ũrenda gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa wĩkuo mahinda maya? Hingũria maitho maku ma kĩroho na ma mwĩrĩ, wĩrũthĩrĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na ũrĩa maũndũ mahana, ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ ngũrutĩra Ngai wakwa igongona, ngũtungatĩra Jehova Jire, Ngai mũtũra muoyo, ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 25, tondũ Daudi nĩ akĩrĩkia kuga, ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake, ona kana ndute ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrĩrutĩire. Tondũ ũcio Daudi akĩhe Orinani thahabu cekeri 600 ĩgĩthimwo, ona nĩ ahagũrire goro nĩ ũndũ wa handũ hau. Akĩmũhe mbeca icio. Daudi akĩruta mbeca akĩmũhe thahabu ya cekeri 600 ĩgĩthimwo nĩ ũndũ wa handũ hau endaga kũrutĩra Jehova Ngai igongona, akĩharĩhĩra thogora. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga 26? Nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona ho, agĩcoka akĩrutĩra mahaki ma njino ho, ona magongona ma ũiguano, na agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro. Haha nĩho ndĩrenda ũigue ũhoro wa igongona umĩte igũrũ na ũndũ wa mwaki gwakana igũrũ rĩa kĩgongona kĩu kĩa ihaki rĩa njino. Nĩ thengiũ Ngai mũthamaki wa thamaki, tondũ o haha Daudi akĩire Jehova Ngai kĩgongona ho, agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino, magongona ma ũiguano, na Daudi akĩruta magongona maya agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro direct, atagereire kanua-inĩ ka Gadi, atagereire kanua-inĩ ka mũnabii ona ũmwe. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa Daudi. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩrĩ tondũ rĩarutagĩrwo Ngai wa igũrũ. Igongona rĩrĩ rĩkĩhonia bũrũri, igongona rĩrĩ rĩkĩnina mũrimũ, igongona rĩrĩ rĩkĩeheria thĩna, tondũ rĩarutirwo nĩ mũthamaki wĩiguithanĩtie na Ngai, rĩarutirwo nĩ mũthamaki umĩranirie ngoro na Ngai, rĩrutĩtwo nĩ mũthamaki wahehenjeka noiga nĩonete ũrimũ wake, nĩonete ũkĩgu wake, na rĩrutirwo nĩ mũthamaki waririe na kanua gake era Ngai, Mwathani Jehova, andũ aya tio matũmanĩte gũgataranwo, niĩ nĩ niĩ ndĩratũmanĩte gũgataranwo. Githĩ ti niĩ ngĩkĩte ũndũ ũyũ wa wĩhia? Githĩ ti niĩ ngĩkĩte ũndũ ũyũ wa ũrimũ? Mũndũ ũyũ ririkana nĩ aherete maita matatũ, mũndũ ũyũ ririkana nĩ enyihĩtie maita merĩ, agaturumithio thiũ maita merĩ, agaturia maru maita merĩ, mũgendi wa gatatũ. Ngai akĩigua gũthaithana kwa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, Ngai akĩigua mũkayo wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. No nake mũraika ũrĩa onete harĩa ena rũhiũ rwa njora e gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ, ũririkane ndarĩ kũndũ athiĩte, nĩetereire igongona rĩrĩ rĩgacĩre nĩgetha acokie rũhiũ njora na arore kana igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha kũninanwo gũthire, nĩgetha thĩna ũyũ ũthire. Mũraika no etereire. No rĩrĩa Daudi arutire igongona rĩrĩ, Ngai ake, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũraini ga 26 atĩ nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona ho, agĩcoka akĩrutĩra mahaki ma njino ho, ona magongona ma ũiguano, na agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro umĩte igũrũ na ũndũ wa mwaki gwakana igũrũ rĩa kĩgongona kĩu kĩa ihaki rĩa njino. Haha Gadi nĩ athengio, haha anabii nĩ mathengio, rĩu nĩ Ngai na mũthamaki. Na tondũ ngoro ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai, tondũ ngoro ĩno ĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai, na nĩkĩo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Thimo 21 atĩ ngoro ya mũthamaki ĩ guoko-inĩ kwa Ngai, amĩgariũraga o ũrĩa ekwenda, ekaga nayo o ũrĩa ekwenda, na nĩwe wathaga ngoro ĩno ya mũthamaki. Igongona rĩrĩ rĩgĩtĩkĩrwo, Daudi amenyire atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩetĩkĩrwo nĩ tondũ rĩrĩ, mwaki nĩ woimire igũrũ na ũkĩambĩrĩria gwakana na ũgĩcina igongona rĩu rĩa ihaki rĩa njino. Mũthamaki agĩthaithana, ti mwaki akirie, Nĩ mwaki woimire na igũrũ ũgĩcina kĩgongona kĩu, ũgĩcina igongona rĩu. Mwaki wa mahaki ma njino ũkiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũkĩerekera kĩgongona kĩrĩa mũthamaki ahandĩte. Rĩu haha nĩ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Daudi na Ngai wake, nĩgetha athaithanĩrĩre bũrũri wa Isiraeli na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Ti magongona marĩa mararutwo marĩ thithi, magongona ma maheni, nĩ igongona rĩa Ngai wa igũrũ rĩkũhutia Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, na nĩrĩo rĩgũtũma thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũthire, nĩrĩo rĩgũtũma kĩng'ũki kĩrĩa gĩtũkorete gĩthire. Gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na Ngai nĩ harabatara conversation njega, nĩ harabatara ngwatanĩro njega, nĩgetha igongona rĩrĩa mũthamaki angĩruta rĩtĩkĩrĩke, naguo thĩna ũyũ ũgĩtũkorete ũtuĩke wa gũtweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No gatagatĩ-inĩ ka Gadi akĩamba agĩthengio, ũnabii wothe ũgĩthengio, Daudi agĩtigwo, Arauna agĩthengio, hagĩtigwo rĩu nĩ igongona rĩahandwo. Nĩ ihinda rĩa Daudi gũkaĩra Ngai nĩgetha etie mwaki ume igũrũ ũke ũcine kĩgongona. Noguo nĩguo gwaikarire. Ta reke tũigue arĩkia kũruta igongona kũrĩa mũraika nake arĩ, na ũrĩa Ngai atha mũraika, nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka Ngai na Dau, na mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ hagĩa na ngwatanĩro njega, na nĩ hagĩa na ũndũ mwega wa gũtũma Ngai witũ agocwo, na Ngai witũ atĩĩwo, na Ngai witũ akumio. Rĩu haha ona ti Daudi, nĩ Jehova. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 27. Nake Jehova agĩgĩatha mũraika wake, nake agĩcokia rũhiũ rwake njora. Amen, ugai amen. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Daudi aruta, nĩ tondũ wa mũthiro weherio bũrũri-inĩ wake, Ngai agĩatha mũraika. Nĩ Ngai wathire mũraika, tondũ nowe wamũtũmĩte mũraika wake, nake acokie rũhiũ rwake njora. Agĩcokia rũhiũ njora. Mwathani arogocwo, tondũ Jehova nĩ athana, thĩna ũgĩthira. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeria ũhoro. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeria ũhoro kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Orinani Mũjebusi-rĩ, agĩcoka kũrutagĩra igongona ho. Ndathamire handũ hau, handũ harĩa ũraiguĩrwo nĩ Ngai ndũgathame ho, handũ harĩa ũraringĩrwo kĩama nĩ Ngai ndũkae gũthama ho, handũ harĩa ũraũrĩrwo mĩrigo mĩritũ nĩ Ngai ndũkae gũthama ho. Andũ aingĩ manakorwo makĩriũnga makanitha ũũ na ũũ magĩetha kũrĩa kwĩna anointing, no kũrĩa ũkũringĩrwo kĩama nĩ Ngai, kindĩria kuo na weterere Ngai, kindĩria kuo na weterere mũthamaki wa thamaki. Daudi akĩmenya ndikũriũnga, ona ndikũririkana kĩgongona kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ Musa, ona ndikũririkana magongona marĩa marutagĩrwo magongona nĩ Elijah na andũ arĩa angĩ. Haha Jehova Ngai wakwa ndirikanĩra, haha Jehova Ngai wakwa nyambararĩria, haha mũrimũ ũyũ wathengerio nĩho ngũikara na nĩho ngũkindĩria na nĩho ndĩrĩrutagĩra Jehova Ngai wakwa magongona. Harĩa kĩama kĩonekanĩra, akorwo nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, ndũkae gũthama na ndũkae gũtaganĩria, ndũkae kũnyitanĩria. Tua matua ma gũtungata kĩgongona kĩmwe. Tiga kuga Ngai nĩ ũmwe, niĩ ndigũtukania. Ngai ũgitĩre andũ arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ, marĩ mabũrũri ma na nja, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na arĩa makwendete Mwathani, ũmagitĩre na ũmahotanĩre. Na arĩa mananyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai, maririkane no meke maũndũ mega. Arĩa manyitagĩrĩra magĩcokagia marĩ na ruo nĩ tondũ wa ngero managerwo, Mwathani tũtigithũkanie nao, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha, harũrũkia hinya waku na nĩgetha wĩgocithie. Atĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 28, hĩndĩ ĩyo rĩ, Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeirie ũhoro kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Orinani Mũjebusi-rĩ, agĩcoka kũrutagĩra Jehova magongona ho. Ũguo ndathamire, agĩkindĩria ho, akĩonera hinya wa Ngai ho. Maandĩko makoiga atĩ kamũraini ga 29, nĩgetha tũrĩkie nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Nĩ gũkorwo gĩikaro kĩa Jehova, ĩĩ kweli nĩ ndamũgwetera, nĩ gũkorwo gĩikaro kĩa Jehova kĩrĩa Musa athondekeire werũ-inĩ, ona kĩgongona kĩa ihaki rĩa njino, ciarĩ itĩri-inĩ rĩa kũndũ gũtũũgĩru kũu Gibeoni hĩndĩ ĩyo. Igongona icio ciarĩ o kuo, no Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro. Daudi Ndaigana gũthiĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Gibeoni hĩndĩ ĩyo, no haha aririkanĩirwo nĩ Ngai, akĩhamũra na akĩhatua hake hagũthiaga kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Ũguo Daudi arĩ na matua ma mũndũrũme, ndahana tawe. Wathiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, waga kuona ũrĩa ũrenda ũgathama. Ningĩ rũciũ waga kuona ũrĩa ũrenda kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrathiĩ ũgathama. Ti kĩgongona kĩna thĩna, nĩwe wĩna thĩna. Ti kanitha wĩna thĩna, nĩwe wĩna thĩna. Na atungatĩri nĩ mũkwendwo mwĩmenye na mwĩtaũkwo. Waigua mũndũ athomete kanitha inya na yaku nĩyo ya gatano, nayo mũingate tondũ ndangĩiganĩra, tiwe wĩna, ti kĩgongona kĩna thĩna, nĩ mũndũ ũcio wĩna thĩna. Daudi akĩgĩa na gũkindĩria na akĩgĩa na gweterera na akiuga haha nĩho ndĩrĩũkaga kũrutĩra Jehova Ngai wakwa magongona. Ngai witũ aroheirwo ũgoci. Maandĩko makoiga atĩa kamũraini ga 30? No rĩrĩ, Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro he Ngai, ndathire, nĩ gũkorwo nĩetigagĩra rũhiũ rwa Jehova, rwa mũraika wa Jehova. Ũhoro ũcio ũgathirĩra hau kamũraini ga 22, tũkarĩkia na rĩtwa Jehova. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Daudi nĩ rĩetĩkĩrĩkire na njĩra ya Ngai gũ confirm ũrĩa mwaki woimire na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Nĩ igongona rĩrĩkũ rĩkũrutwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai, kana magongona marĩa tũkũruta tũrĩ athĩnjĩri na tũrĩ andũ arĩa maroneka mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, nĩ igongona rĩa kũmathia, nĩ igongona rĩa kũrĩa na kũnyua, nĩ igongona rĩa gũtũma mĩhuko itũ ĩimbe, nĩ igongona rĩa gũtũma Ngai agocwo ĩ, kana nĩ igongona rĩa gũconorithia Ngai, nĩ igongona rĩa kũninithia bũrũri ĩ, kana nĩ igongona rĩa kũninithia, rĩa gũtũma mũrimũ ũyũ ũninwo, nĩ igongona rĩa gũtĩithia Ngai ĩ, kana nĩ igongona rĩa gũtĩithia mĩciĩ itũ. Nĩ tondũ nĩ tũramenya magongona mena mbeca nyingĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ magongona mena ũhinga ĩ, kana nĩ igongona ta rĩrĩ rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, igongona rĩtarĩ na ũhinga, igongona rĩa mũndũ wĩyaũrire, igongona rĩa mũthamaki wĩhumbire nguo ya ikũnia, igongona rĩa mũthamaki wĩrire Ngai, niĩ nĩ niĩ ndoigĩte andũ aya matarwo, niĩ nĩ niĩ ndoigire andũ aya matarwo, andũ aya mahana o ta mbũri, niĩ nĩ niĩ ndaheanire rũtha, ũguo Ngai tiga kũherithĩria andũ aya. Igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Daudi rĩgĩtũma mũrimũ ũcio thenge na rĩgĩtũma mũrimũ ũcio ũthire. No nĩ hakinyire handũ Ngai agĩtigwo o marĩ erĩ na mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na Ngai agĩthikĩrĩria gũthaithana kwa Daudi, agĩkaĩra Jehova e kĩgongona-inĩ kĩu kĩa mũthuri ũcio wetagwo Orinani Mũjebusi, nake Ngai wa igũrũ akĩmũigua. Nake mũraika ũrĩa warĩ gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ, nĩ tũrathomete ira, nĩ ũraiguire na nĩ ũgũcokera maandĩko macio wega nĩgetha magũtonye wega. Mũraika ũcio nake Jehova rĩrĩa amũkĩrire igongona rĩa Daudi, tondũ arũthĩrĩirie ngoro thĩinĩ meciria-inĩ ma Daudi, akĩra mũraika ũcio, rĩu cokia rũhiũ njora. Mũraika wa Ngai agĩkanio, rũhiũ rũgĩcokio njora na gĩkuũ gĩgĩthira, kĩrĩa gĩathĩrĩirio Jerusalemu, kĩrĩa gĩathĩrĩirio bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli, kĩrĩa gĩathĩrĩirio kĩnini anake na airĩtu, nĩ tondũ wa Ngai kwamũkĩra igongona rĩa mũthamaki. Magongona marĩa mararutwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ũmũthĩ ũyũ matingĩhutia ngoro ya Ngai, tondũ maihũrĩte ũhinga, maihũrĩte rũmena, maihũrĩte kwĩyenda, maihũrĩte gwĩtũgĩria. No igongona rĩrĩa rĩrĩrutwo rĩhutie ngoro ya Ngai, rĩhutie Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgũthira, ũru ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgũthira, na aruti a magongona makorwo ti ahoi a mĩhianano, na makorwo ti andũ a mĩnua ĩrĩ, makorwo ti andũ a gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai, makorwo nĩ Ngai wa igũrũ maratungata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngwaria na athĩnjĩri Ngai othe handũ marĩ, arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo na magaitĩrĩrio maguta meruo. We ũthurĩtwo mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio na ũgetwo nĩ Ngai, coka keheri-inĩ ũthiĩ ũturie maru maku, wĩre Ngai agwĩtĩkĩrie gũtaũkwo na kũmenya nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ, na tũmenye nĩ igongona rĩrĩkũ tũbatiĩ nĩ kũrutĩra bũrũri witũ. Ti magongona o ũguo, na ti igongona o ũguo, ti igongona rĩa andũ gakundi fulani, nĩ igongona rĩa bũrũri mũgima, na igongona rĩa bũrũri mũgima rĩrutwo nĩ mũthamaki oimĩranĩtie ngoro na Ngai, ehererie andũ ake thĩna, ehererie andũ ake kĩng'ũki, ehererie andũ ake kĩrumi. Nake Gadi ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya arĩrie mũthamaki na ciugo cia ũhoreri na ciugo cia ũũgĩ, atekũmũhithĩrĩra, erwo nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa gũturia maru maku wathĩkĩre mũgambo kuma matu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kwambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ tũthiĩ tũthaithe Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, na ndũgetĩkĩre indo cia kũheo. Ruta thogora wa indo ciaku mũthamaki witũ, nĩgetha ũtĩithie Ngai wa igũrũ, na nĩgetha rĩrĩ mũthamaki mũrimũ ũyũ ũtuĩke wa gũthengio. Ũguo nĩguo Daudi ekire, na rĩu nĩrĩo igongona rĩa mbere rĩrĩa Daudi arutire rĩa gũtũma mũrimũ ũthenge thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ngai akũrathime we wĩna matũ ma kũigua igua, we wĩna maitho ma kuonona, wĩtaũkwo na wĩmenye, tũmenye magongona marĩa mararutwo kana nĩ marakenia Ngai kana marakenia ikundi fulani. Na ndinakĩgweta nĩ gĩkundi kĩrĩkũ. Ona ni kũrĩ igongona ngũruta ta mũthĩnjĩri Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na ndigacirithĩrio nĩ mũndũ, tondũ na niĩ manyu ndiramũcirithĩria. Tũtingĩrũmĩrĩra ngai cia mũndũ ũmwe, tũkũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũthingu, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na andũ a Ngai mũtikae kũguoyohio, andũ a Ngai mũtikae kũiyũrwo nĩ maĩ nda. Ona Daudi nĩ aroiga nĩ etigagĩra gũthiĩ kũrĩa Gibeoni, tondũ nĩ etigagĩra mũraika ũyũ wa Ngai. Nĩ amenyaga Gibeoni gwĩ kĩgongona, no akĩmenya wona ndorĩra kũrĩa Gibeoni ndiĩkorwo nginyĩte itanyitũkĩtio nĩ mũraika ũyũ wa Ngai. O harĩa ũrĩa ambararĩria Ngai waku moko, wĩre Ngai nĩ ũkwenda akũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku, nĩgetha ũkũrane kana magongona marĩa mararutwo nĩ makũgocithia Ngai wa igũrũ kana nĩ makũmũnyararithia. Akorwo nĩ makũmũnyararithia, kĩrumi no gĩkuoneka thĩinĩ wa thĩ, kĩrumi no gĩkuoneka thĩinĩ wa bũrũri. Akorwo nĩ makũmũconorithia, arĩa mehumbĩte magongona maya no megũconorithio nĩ Ngai hamwe na nyũmba ciao, na hinya wa Ngai witũ no ũkuonekana. Danieli akiuga nĩ kaba gũkua gũkĩra kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ kaba gũthira, nĩ kaba gũkua, nĩ kaba gũthira gũkĩra kũinamĩrĩra mĩhianano. Na Ngai witũ arohewo ũgoci maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, rũciũ nĩ mũthenya wa gatatũ, no tũgathiĩ na mbere na ũhoro wa Daudi, tũigue ũhoro wa magongona maya na tũigue ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ aromũteithia na aromwĩka maũndũ mega. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ndũmĩrĩri-inĩ iria twĩ nacio. Ĩno nĩ ya Bishop John Githiri kana nĩ ya Reverend Recho? Nĩ yongereire andũ? O nĩ igana? O ũmũthĩ subscribers akwa nĩ andũ 12. O Ngai arokĩgocwo nĩ andũ arĩa mara subscribe channel-inĩ yakwa ya Bishop John Githiri. Na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maranjĩkĩra kambĩni mũno na angĩ itaramenya, na magatũma andũ aingĩ mũno ma subscribe. Ũguo Ngai akũrathime na agwĩke wega. Onawe wona mũrata, tigĩra nĩ subscribe channel-inĩ yakwa ya Bishop John Githiri, tondũ ũhoro ũyũ nĩ mwariĩ na nĩ tũkũũtwara kũndũ gũtiganĩte kamũira ũndũ ũyũ gũkĩgacĩra ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ arogũteithia na arogwĩka maũndũ mega. Twĩna Magdalene wa Ngũi, praise God, karibu sana Bishop, ũtũhe kiugo na Ngai akũhithe hamwe na kĩgongona. Ngai arogocwo mũno Magdalene wa Ngũi na agwĩke maũndũ mega. Nĩ warũga mũndũ ũngĩ hau. Trisa Musume ũkoiga karibu Bishop. Lucy Mbũrũ ũkoiga welcome Bishop, tuned from Imara. Ngai akũrathime mũno. Annie J, good evening Bishop, tuned in ũrĩ bũrũri wa UK. Mbere wa Ngoi, praise the Lord Bishop. We are ready to hear the word of God. Na ulisema my request ya jana namba 31. Icio nĩ nyĩmbo igĩrĩ, na harĩ ũngĩ ũkũnjĩrĩte tũine rwĩmbo namba 3. Twĩna nyĩmbo nyingĩ, no nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa wĩho ndirendaga gũtinaya na nyĩmbo, nĩ tondũ ũrutani ũcio nĩ ndĩrenda ũmũkinyĩre wega no mũnyite wega. No nyĩmbo namba 4, ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi. Na rĩu namba 31 no tũkũina nĩ tondũ wa Ngai. Carol Joseph, Ngai akũrathime. Margaret wa Ngoi, Ngai akũrathime. Esther Mwangi, Ngai akũrathime. God's Child, amen, Ngai akũrathime. Favor C Blessed, Ngai akũrathime. Sally Pritchett, Ngai akũrathime. Na kĩrĩko no ũrĩa kĩa thaa 7 rũciũ. Annie J, Ngai akũrathime. Mĩrĩgĩtũ, Ngai akũrathime. Caroline Jerry Kabura, Ngai akũrathime. Ngai agwĩke maũndũ mega. Amon Owen, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Magdalene, Ngai akũrathime. Rostabi wa Ngoi, God bless you. Annie J, Alawi na Benjamin, amen. Nĩ mĩhĩrĩga ĩyo ngũrĩtie yarĩ ĩrĩkũ? Nĩ tũkũmenya kĩrĩa gĩatũmire Joabu arũgĩrĩre mũhĩrĩga wa Benjamin na kĩrĩa gĩatũmire arũgĩrĩre mũhĩrĩga wa Alawi. Ngai atũhe ihinda no tũrĩthoma ũndũ ũcio na mũkurure na mũwandĩke handũ. Nĩ ndona na Magdalene nĩ egũcoketie. Ngai witũ akũrathime. Lucy Mbũrũ, oi Ngai tũiguĩre tha na ũtũtue matigari maku, amen. Ihoya rĩega. Mĩrĩ wa Ngoi, Ngai akũrathime. Pastor Rebecca wa Mũira, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Lucy Mbũrũ, ĩno sermon ndĩrenda mũndũ wĩna makoro. Ngai tarotũteithia, ndikwenda mũndũ wĩna makoro. Ngai no twagĩa na ũndũ ũngĩ na Ngai witũ no mwĩhokeku. Anijei amen, Fefasi blessed amen, Saliplicate amen, Aluse Boro amen, Ikũrũka biũ, Sarah blessed. Jesu tũiguĩre tha nĩguo tũhote gũkinderia. Kinderiai biũ. Ti kũrũ taguo na haha nginya na channel-inĩ ũkoraga mũndũ anyitanĩire channel ithatũ. Egũkũ, egwa Kĩbuga, egwa Gĩthirĩ, egwa Recho, egwa Grace. Ena channel ithano agoka gũkũ akoiga ndĩ mĩtambo-inĩ, agathiĩ kũrĩa kũngĩ akoiga ndĩ mĩtambo-inĩ, agathiĩ kũrĩa kũngĩ akoiga ndĩ mĩtambo-inĩ, tondũ matirĩ na roho wa gũkindĩria no ti kwenda Ngai twara tũhe ũmenyo. Agathiĩ kwa Puru akoiga ndĩ mĩtambo-inĩ na ndĩmũthikagĩrĩria gũkũ guothe nĩ inyuĩ mũrathikĩrĩrio. Ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ ndĩ mĩtambo-inĩ ndĩmũthikagĩrĩria, ũkarigwo kamũndũ ena matũ maigana. Ndũkindĩria harĩa ũrakindĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha wĩrathimĩrwo. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega no tũgĩkenaga nĩ inyuĩ na no tũmwendete. Sarah Blessed amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Jane Macharia ũkoiga amen. Margaret Mwaura ũkoiga tune from Lebanon. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Aha. Take tũingĩre mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa ũcio ume mwena ũrĩkũ? Ĩno nĩ YouTube yakwa rĩu? Ĩno nĩ ya Reverend. Okay, ke tũthome ĩno ya Reverend. Tuone andũ arĩa marĩ kuo ya Reverend Lecho wa Kuria nĩyo tũrĩ. God nawe ndathomaga yakwa no nĩ kwendwo athomage ona yakwa na yakorwo na andũ erĩ rũcinĩ na mwaga gũthoma nĩ ndĩ mũrĩngoraga harĩa thĩ ndĩmwetereire na kĩboko. God's child ũkoiga praise God Bishop, it's another day in God's presence, tũigue kiugo gĩake ushering in all members. Amen. God's child, Ngai akũrathime nĩ kũaca andũ othe thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twĩ akaunti-inĩ ya Reverend Lecho wa Kuria. Margaret Wangui ũkoiga wĩ kawa ngware, tuko pamoja, tunangoja kusikia kutoka kwa Mungu, barikiwa. Amen. Trisa Musume, karibu Bishop, tunangoja kusikia neno la Bwana. Tune from Joska. Janet Ibogo ũkoiga karibu Bishop. Aha. Jane Kinyajui waiting for Bishop to bring the word of God. Tune from Gena Road. Ngai akũrathime. Lucy Mburu ũkoiga welcome our spiritual dad and the team. Please pray for me. I have been unwell for 3 days. Tune from Imara Daima. Amũkĩra kũhona Lucy Mburu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatũma ũhonio gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ kana mũciĩ-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai akwarahũre na akũhe hinya na ũcokwo nĩ thayũ. Sarah Blessed, praise God, waiting to hear from God. Ĩni Ngai akũrathime mũno Sarah Blessed. Ani Rũgũrũ, God is good this evening. We give him praise because he has done so much for us. Maki Kariuki, hi Bishop, tuned, amen. Jerosu wa Mĩtĩ kuma Marũrũ, Ngai akũrathime. Simon Kariuki, karibu sana. Pipeline Mukodani. Monica Gatuota ũkoiga tuned. Ndaruge Daniel, karibu askofu, tuned Nakuru, Ngai akũrathime. Esther Mwangi, mwathani agocwo Bishop. Njetereire kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mwathani aharĩrĩirie kũhĩtũkĩra we ndungata yake. Karibu sana, Ngai akũrathime. Hallelujah. Jane Masalia, Maina Peter, amen. Darugi Daniel, amen. EK Kama, good evening Bishop. Joyce Mugoili, amen. Ndakuona. Monica Gatuota, Jane Masalia, Anisia Jeru, Elizabeth Muigai, Ani Ruguru, Teresa Musume, Charles Wanyuike kuma UK, God bless you. Ani Waithera, amen. Christine Kagweria, amen. Margaret Mwaura, tuned from Lebanon, Ngai akũrathime. Jennifer Kimani, karibu sana, karibu Bishop, tuned from USA. Waiting to hear from God through man of God, amen. Bernard Mukuria, Morem, well presented, represented. Margaret Mwaura, ukoiga amen. Simon Kariuki, volume Bishop, kakwende volume ikulite. Ngai akũrathime mũno. Miriam Mwangi, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgĩtwĩra nĩ tũrahota gũthondeka na nĩ tũgũthiĩ tũ upgrade maũndũ na Ngai tũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Miriam Mwangi, waiting for the word. Jane Muriuki, thengio Ngai nĩ gũtũhe hwaĩ-inĩ mwega tũigue kiugo gĩaku. Bishop, ririkana nĩ kũrĩo nĩ kĩongo kinya ũtukũ. Ngai ũrohonia Jane Muriuki, ndaregana na ataki cia mũtũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya na ndetĩkia nĩ ahona. Military, praise God Bishop, this evening, tuned from Saudia. Ruth Kaja, ukoiga wĩ tuned wĩ kahawa wĩ mamake Clarice, Morris Bogo, karibu sana. Winfred Elito, Miriam Mwangi, Winfred Elito, Isabel, Christabel, Ngai akũrathime, Anthony Matofu, Margaret Kiroweshi, God bless you. God bless you. Akoiga nĩ Lawi na Benjamin. Amen. Ngai amũrathime Levi and Benjamin. Nĩ mũcoketie wega na nĩ mũhĩtũkĩte kĩgerio. Rĩu twatigio kwenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmĩte andũ acio marũgĩrĩrwo. Ngai amũrathime inyuothe mũtũmĩte ndũmĩrĩri tondũ mathaa maitũ nĩ mathiu mũno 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 na tũtihoete na no tũgũkĩhoya. Peter Mũrĩmi, Bishop, hoera andũ arĩa maramomoreirwo nyũmba ciao Kariobangi, mararanja na ciana, mararanja na ciana cia ngenge. Ngai amaririkane. Ndona mũthuri akĩrĩra maithori mbere ya ciana ciake. Ngai igua tha. Ici nĩ mbugĩrĩrio iria Bibilia yugĩte nĩ gũgakorwo mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ gũgoka andũ matarĩ tha, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ei, andũ endi, andũ endi mbia, andũ matarĩ tha. Nĩ marĩtie ũhoro wao nĩ Timotheo. Timotheo ametĩte scoffers, andũ matarĩ kĩene, andũ na Ngai witũ atũteithie mũno no tũgũthoma maandĩko macio. Ngai andũ aya othe maramomoreirwo, ndaria thayũ ngoro-inĩ ciao, na tondũ nĩ ũĩ gĩtũmi Mwathani, wĩgocithie na wĩyonanie. Kũngĩkinyanĩra nĩ gũthiĩrwo mathiĩrĩirwo, makĩgeria kũhĩngĩcwo, Jehova maririkane no marũĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Susi Su following from Saudia, Ngai akũrathime. Lucethua ũcio twarutaga wĩra nake. Ndugi Ndugu, I'm so blessed. May God favor be with you. Salamu nyingi kuma kwĩ Jerry and family. I'll be blessed. Amen. Ngai amũrathime mũno na ũngeithĩrie gaceri mũno na ndwĩrĩgĩte gũkarehe goke kangeithĩrie kanitha-inĩ. Na we hena maũndũ tareka matarĩ mega nĩ ũkwendwo ũnyone kando tondũ nĩ ũndete mũno. God's child ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno. Mũngai Florence, amen. Alice Waruingi, good evening Bishop and the team. God bless you to the deep teachings. Ngai akũrathime. Nimrod Mbugua, Bishop, ubarikiwe sana mkiwa na Reverend. Mary Melvin Jega, amen. Irene Peter, nĩ cingĩhire mũno. Ngai akũrathime mũno. Paul Gĩthĩnji, Paul Gĩtahi, Ngai akũrathime. Ikũrũka biũ. Isabel, Ngai akũrathime. Anwaithĩra, Ani Kabiro, Ngai akũrathime. Ni Mũndĩritũ, Ngai akũrathime. Ona wĩga nĩ wacererwo. Mary Naitera, Ngai akũrathime. Jane Gĩtahi, Josie Mutiz, Ngai akũrathime. Jonathan Deli kuma kũrĩa Eldoret, Ngai akũrathime. Father, na gwĩke maũndũ mega. Mary Wangũi, Bishop, Ngai akũrathime na akuongerere wisdom. Nĩ thengio Ngai amwĩke maũndũ mega. Susan Mũirũrĩ, Mwathani tũiguĩre tha. Mary Keiro, amen. Jude Njoroge, amen. Irene Kendi Kamati, Ngai amũrathime. Inyuothe mũtũmĩte ndũmĩrĩri icio mũtũmĩte cia kĩrathimo, ona inyuĩ twerekeria kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Ngai amũririkane na amũhotanĩre na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na nĩ twaigua igongona rĩa Daudi nĩ rĩetĩkĩrĩkire, no rĩetĩkĩrĩkire nĩ tondũ wake kwĩnyihia na kwĩyaũra nguo ya ũthamaki akĩhumba nguo ya ikũnia, gwĩtĩkĩra gũturia maru make na gwĩtĩkĩra gwĩta Ngai na gwĩtĩkĩra kũrutĩra Jehova Ngai igongona rĩrĩa rĩ rĩake. Ũguo magongona mararutwo nja ya kiugo kĩa Ngai ti magongona ma Ngai. Magongona mararutwo ma ũndũire matarĩ mbĩcĩtwo na kiugo kĩa Ngai ti magongona ma Ngai wa Isiraeli. Mahota kũninithia andũ a Ngai tũgĩciria nĩ gũthara tũrathara andũ a Ngai. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo na marĩa marutĩtwo mĩciĩ-inĩ no tũgũikara namo tũkĩmaroraga nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arenda igũrũ rĩamo. Natũraga thĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, arĩa ndoimĩrĩire no arĩa arĩa marĩ no iga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Njũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo nginya igũrũ. Ĩwoi hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri. Na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikare Mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene iwoi ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ no inga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoki ĩna niĩ ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kaginyia igũrũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata ĩwũi na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa atheru tũikarĩire itĩ iria tũthagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene nawe ũgakenaga atĩa wamenya atĩ ngoro nĩ yahurũka mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũtamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo ĩna niĩ ngagĩkenaga atĩa ndamenya atĩ ngoro nĩ yahurũka mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa ma itikanyona rĩngĩ tene na tene na niĩ ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia ũi nĩ mũkũri wakwa nyime watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kaginyia igũrũ Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri. Nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri. Na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheri. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno, thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũigua tha. Twakũnenehia nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ gũtũma tũtaũkwo atĩ thĩ ĩno tũtũraga nĩ ĩrĩ kĩagago. Nĩ thengiũ nĩ gũtũma tũtaũkwo atĩ andũ arĩa mena mĩgambo ya maguta maikaire njĩra-inĩ nĩgetha matũhĩtithie na mahĩtithie andũ njĩra ya igũrũ. Tũtigithũkanie na andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyithia kiugo gĩaku thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 21. Twataũkwo na twathoma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ Daudi igongona rĩake rĩetĩkĩrĩka, mũraika no rũhiũ acokirie njora. Jehova akĩgũthũkĩra mũraika akĩmwĩra tiga, rũhiũ rũgĩcokio njora, ũhoro wa kũninanwo ũgĩthira, ũhoro wa mũrimũ ũgĩthira, ũhoro wa mathĩna marĩa marĩ kuo magĩthira, nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthamaki gwĩtĩkĩrwo. Mũthamaki nĩetĩkĩrire kwĩnyihia na agĩtĩkĩra gũgwathĩkĩra, nĩetĩkĩrire kwaũra gĩthii gĩake gĩa ũthamaki, akĩhumba nguo ĩ thithi na nguo ĩ magigi, akĩhumba nguo ya ikũnia nĩ tondũ wa kwĩnyihia. Ngai ũyũ nĩ ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ mwega nĩ tondũ wa magongona marĩa tũrarutĩrwo. Mangĩ nĩ magongona me thithi, mangĩ nĩ magongona me magigi, mangĩ nĩ magongona mohoi wa mĩhianano, no nĩ twetigithũkania namo. Na ndarũgama ithenya-inĩ mwanya-inĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ngĩharagania na ngĩregana magongona marĩa mararutwo mataragocithia Ngai wa Isiraeli. Ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jehova waninire anabii a Baali arĩa marĩ mbere ya Elijah, nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũgũkumia tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. Harũrũka narua na mĩtũkĩ Mwathani, wonie andũ aku, wĩre andũ aku, ũrute andũ aku, na nĩgetha mataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩyonanie. Magongona mangĩ marutĩtwo me thithi, magongona mangĩ marutĩtwo me gĩko, magongona mangĩ marutĩtwo matangĩgũtĩithia, no nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wamũkĩrire igongona rĩa Daudi, ũkĩamũkĩra igongona rĩa mũthamaki. Mũrimũ ũkĩninwo bũrũri, thĩna ũgĩthira bũrũri-inĩ ũyũ, naruo rũhiũ rũrĩa rwacomoretwo rwa kũninana, we Ngai mũthamaki wa thamaki ũgĩtũma rũcokio njora. Mũrimũ wa kũninana, thĩna ũrĩa warĩ kuo ũgĩthira, rũhiũ rwa kũninana rũgĩthengio nĩ tondũ wa mũthamaki kwĩnyihia. Nĩ twarega kũhenio magongona matarakũgocithia, nĩ twaregana namo, twahanda igongona rĩa thakame rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Harũrũka ũrũĩrĩre andũ aku tondũ nĩ megũtahwo meciria. Mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga muoroto wa andũ aya nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya igũrũ. We mũthamaki ndũkae gũkira, tũkĩrĩraga na tũgĩgwĩtaga tũgĩgũthaithaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũka nĩgetha wĩgocithie bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, ũka nĩgetha wĩyonanie Ngai. Akorwo nĩwe Ngai rĩ, akorwo nĩwe Njira rĩ, ũkong'aũranie Ngai ici, ũkong'aũranie magongona maya, ũkomathengie, wonanie igongona rĩaku rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici. Ũka nĩgetha wĩgocithie. Thengia kĩrĩa gĩ thahu bũrũri-inĩ witũ, thengia mĩhianano bũrũri-inĩ witũ, tũthengerie mĩhianano Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũka nĩgetha wĩyonanie bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ, eheria roho wa guoya thĩinĩ wa thĩnjĩri Ngai yaku. Reke marie mũgambo ũmwe, reke marie kiugo kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia bũrũri muoyo, kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, nĩgetha maũndũ maya magĩtũkorete matikweherio na thakame ya mbũri, mekweherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Matikweherio nĩ thakame ya ndirahũgĩ ona kana ya ndutura, matikweherio nĩ thakame ya thenge, matikweherio nĩ thakame ya ng'ombe ya mori kana ndegwa. Thakame yaku nĩ ĩtũiganĩte we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O ta ũguo warũĩrĩire andũ aku a tene, ũkorũĩrĩre bũrũri ũyũ. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta mũthĩnjĩri Ngai, ngĩregana na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, ngĩregana na thakame ya ciana itĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ, ngĩregana na magongona marutĩtwo rungu rwa iria, magongona marutĩtwo matũũra-inĩ matiganĩte. Ngĩhanda igongona rĩa Ngai mũtũũra muoyo, igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka na igongona rĩgũkinyĩrĩra igũrũ na mũtararĩko mwega, rĩgũtũma thĩna ũyũ ũtũthengere. Mũthamaki mũnene wa nene, ũka nĩgetha wĩonanie bũrũri ũyũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia ndĩra, tũtikũhoya ngai cia mĩhĩrĩga, tũtikũhoya ngai cia ũndũire, tũkũhoya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩwe tũgwĩtĩkia na nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ũka Jesu mũrũ wa Ngai nĩgetha wĩke maũndũ manene ma kwĩyonania. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndũrĩ moko-inĩ ma Caitani, ndũrĩ moko-inĩ ma ago na aragũri. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ũka nĩgetha ũrute wĩra hamwe na ithuĩ, ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩyonanie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marima marĩa menjetwo ma kũhĩngithia andũ aku, ma kũhĩngithia kĩgongona gĩaku, arĩa mamenjete nĩo mekũrika thĩinĩ wamo, maga kũgarũrũka nĩo mekũrika thĩinĩ wamo. Ithukĩ iria maigĩte nĩo mekũhĩngwo nĩcio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũka wĩyonanie nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩyonanie mũthamaki wa thamaki. Angĩ nĩ marutĩirwo magongona me magigi thĩinĩ wa matũũra-inĩ, atumia makarutĩrwo magongona me thithi. Thakame ya andũ ndĩngĩkũũra bũrũri, thakame ya andũ ndĩngĩkũũra bũrũri, no thakame ya Jesu Kristo rĩ no ĩkũũre bũrũri. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. We wĩ Ngai, we wĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo tũrĩ na nĩguo ũrarutĩrwo magongona me thithi. Tũrekere no tuohere, no moko maitũ matikũnyitĩrĩra mĩhianano na matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu. Ngai tũteithie na ũke wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Twetiganĩria moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkie na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka, iga thutha wakwa. Ngai, ndoka mbere yaku ngĩenda kũhonokio nĩwe, ndoka mbere yaku ngĩenda kũrĩithio nĩwe. Nĩ matua ndatua ma gũkũrũmĩrĩra na gũkumbũra na kumbũra kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndahonoka na nĩ ngũraha kĩama kĩa ũhonokio kũrĩ arata na kũrĩ andũ aitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ndahitha andũ arĩa othe mekumbũra na moige Jesu nĩ mwathani moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane, ũmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. God bless you. Tuonane rũciũ hwaĩ-inĩ 1:30, na ũririkane gũgĩ-subscribe channel-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ. Rũciũ rũcinĩ 9:00 muonane na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai amũrekereirie nĩgetha Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia mũno We kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai, na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai. Nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo, ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa ikũmi nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia